Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama skiza tune yako, dial *811*623#. Sambaza furaha na Safaricom Christmas ino. Safaricom ni marenda kurehe gikeno kuri customers ihinda-ini riri turakuhiriria mambura ma thiguku. Mena offers cia thimo, credit, airtime ona bundles. Ohoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mutambo kimenyithio ni Timiza. Uko ndani. Kenera kiumia giki kia November Black Friday na Timiza. Leo no hota kuheo gobo shaginyagia 150 itare na interest hare gobo ya bere. Hura *848# kana download app ya Timiza. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhudhika. Fegi ya Absa erugurwa CBK. Ninoka gini mwana logo haududha. Dikiriganirwa ni mugati wake wa King's Mill Bread. Na nyuma ndio kuwetu githie gicagi maburaini maya mathigoko. Garora ngari tutucokere. Turakiucokera wake na no tugure duka-ini o yothe. Ona duka ino ĩ haha ri. Tugikiwona. Haya, gwere uriku. Oya tete ya white nene ya brownie na ndukariganirwo ni cakes, buns na scones. Niturafatira migate mingĩ gicagi ni undu wa Christmas. King's Mill Bread ni mugate na be mutaburekanite guothe bururi-ini. Mugate wa King's Mill utumaga family yaku igie na ugima mwega wa mwiri. Christmas ino reke family yaku ikenera mugate wa King's Mill Bread. Oho twina buns, scones na cake shina flavors mwanya mwanya na shina shama muno. King's Mill Bread, the best of the best. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake. Kitu kimoja kikubwa Christmas hii. Kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Ya Christmas kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Moremi irau no wamukire ngombo cia guguteithiriria kugacirithia urimi waku kugerera Tupande by 1 Acre Fund. No uhuthire ngombo ino kugura mbegu, fertilizer na indo ingi cia urimi. Kiria urafatira gwika no kwiyandikithia na Tupande by 1 Acre Fund. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 22 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matukwira atara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magigwikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari, move with your PD News. Kayuka Muingene Kameme FM. Kameme. rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Kameme Kayuka Muingi. Thank you Chiadete wega thaa 5:23 muthenya wa Tuesday the 26th of November 2024. A very good morning. Nie etetago wa Roger na gacokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuthikiriria Kenya na kurana Kenya. Nitugukorwo tugigutambura muno makiria ni tondu wewe ni wetu, ati wewe ni wetu. Tugithie na mbere na gucanjamuka. Karibu sana ithaa-ini riria tugukorwo twina Bishop His
Eminence Dr. Bishop JJ. Karibu sana. Nigugete jitagwa wa Roger. Yes, na nigeto wa mwekali the team master. The team master. He musharafu. Yes. Na unajua gazeti ya The PD tunaipeleka pale digital. Inaenda online. Yes, rukumani ya nereu gazeti ya PD. Ica ikuhe ni gukorwo kimia mukira riu uri mia mukagira imwe kwa imwe kuma thimu-ini yaku ogwo kiro rabatara wika no komenda download kuma App Store kana Google Play Store ya thimu yaku nigetha ugakoragwo na mohoro every time on the go. Yes. Ndugetuhe ici cia Wima Fest nigetha tucoke tugeithanie na turi hure rwimbo rumwe tugeterera His Eminence. Yes, Jumamothi no niyo 30th of November Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na the board chair Gathaiya Dennis na Sek Jen Goniwa Thoita turakurehera utuko wa kwigangara na mikwekwe niyo eretwo the Wima Fest. Wima Fest gakorwo kuri Ashaki Gardens Ruiru kurigania na Spa Mall kwambĩrĩria 6 p.m. The gate will be opened at 6 p.m. Na tugakorwo na the Kanya Godita Kihenjo Kamau Kagesh Mureke Firo Joe Madenge Jomo Wanyathira Mitch the comedian MC Trike MC Jesse na Bazu Churchill. Rebaro rukarigithio ni Samidu Juvenalis the band Tony Young Kamoko mzima na Ben Githai. MCs ni Jimmy Kajim na Karwebo Mokorino. Tigiti regular ni ngiri imwe, VIP ni ngiri ithatu. Kugura tigiti hinya star 672 star 55 hash star 672 star 55 hash na nituko tukinegereria andu atano tigiti wa kuingira Wima Fest this Saturday na uratwandikira ritwa riaku namba yaku ya gibandi no ture ni kalingi kariku andu megwitwo Ngoni wa Thoita na Washaka gonga kana unakasikizanga adi wa leo utwandikira kwitukira 20014 tukunegereria tigiti tariu ni no mahe tigiti he mwe marigete ya kwaria ke Rastafari wale watu wa kuchana eho link ni demeigua ginya thaisi kinya hakiri-ini inasikia kwa akili ni area ndirikanaga ri ni area marigete hindi ira kuonekanite ngurudi na guku kiria area ginya koragwo promo-ini Oraege marigete Ngoni na mzima oria na kuria makoro mathomete riu andu aguria murima mathiete na kuria Lakeside introduction Ngoni ni akwenda atige guturingaga uguo mene atuiguagire tha uka Daudi atwaraga nduthi uka Wagathu athiaga githii kia mbembe athiaga ngano uka Kamiri arogotagatagataga kuria Embakasi na Ndagureti uka Muhindi uyu ni ari exhauster ohoka kigwa ngaruya tondu ya uka haha kiongo niwe director wa transport na introduction ya family kiongo endagia panties aya makathi mwena wao onake ni wa Monica athiraga na plastic kuria Kariobangi ukahaha the Don ni mwa Muchene State House Gateyo rogodi nake newe munini guku endagia nguku no rekira macini ya delete akisho riu niwe top bio the Don onwe maraheirwo wira no ni urarugamire mena murigo ni broker ya Itumbi ni mararegire kuneana mbia ciothe wira urarugama the Doni arendaga gwitigiria kindu kiega family amwe no regetwo we want to introduce Dr. Amoro Surgeon Professor Anyang' Nyong'o surgeon at the Nairobi Hospital former Prime Minister yes Raila Amolo Odinga He's a professor and what Adhiambo Faith Odhiambo. Yes. Mama iwa. Meet Truno Oile ni engineer. Tugacoka mwena witu andu aguthuca soda. Oreta go nyar kang. Professor yake kuika maita maingi. There's no guy, no other guy can feel me man love me woman in style. What a one, my people! Mko ready?
Siku inawadia for the greatest event hapa Kenya na ni Disemba tarehe 7. Je, umekwachua tikiti yako? It's the Good Vibes Festival na Eternal Live akituburudisha kwa tamasha litakalofanyika ASK The Dome Jamhuri Showground. Tikiti ya kawaida kwa sasa ni 2,500, VIP ticket ni 5,000 na VVIP ticket kwa sasa ni 8,000 tu. Pata tiketi yako kwa sasa kupitia ticketyetu.com. Usikose. Puro! Shumamovi 30th November 2024. Kameme kayo kamoigi na Kameme TV. Turakurehera. Welcome to Wimafest Korea and Shaki Gardens Roiro Wimafest. Ukireheru de board chega vaya deni Sekjen Goniwadoita. Tumesikia. Wimafest utukua mekwekwe kwegagara odheke. Wetururire Wimafest ega telefonia dhekaniata kehejo kizagla kagesh jomoanya dhira Joy Mafenge Morike Biro and Mitch Comedian Ruebo Rori Githione Samido Kamoko Juvenalis the Band na Tony Young MC's the Chef Gazemba Chachi MC Kaji Karwe Bobo Kolino Koigera Wimafest ne regular Chirigi Giriemwe VIP 3,000 Wala tikiti waku kuhetokera *672*55# Muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku Bengi ya NCBA meno horo mwega makiria ni mahenaga mithemba mingi ya ngombo ta asset finance corporate banking o ndumwe na ingi nyingi gutigirira ati no ahingia mabataro maku kumenya maingi megie Bengi ya NCBA ne oro cini tukirahuka mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ni thaa 5 na ndagika 30 Madhao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njira yako ma surprise na thimo njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu ina kuma shiringi 20 riu no ukenere bundles na dakika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544#. Sambaza furaha na Safaricom. Are you ready for TT? Yes, we are ready, Mama. Alex Madheri Elias, Elise Moturi, Lucy Mwangi actress, Douglas, Peter Kamau, Ekoria Qatar, Joyce Wamboi, Emeta Boyne, Joyce Kuria. Yeah, Joyce Kuria. Mrs. Moses Kuria, Emeta Boyne, Tago Joyce. Ageithike muno, dona mundu witwo Ndungu wa Nyambura. All right. Wakaruse fish and chips. The Don Araiga ati Stacy Equata Bum. Hai. Mashini yako itekwa kwa kichwa. Asante anko wa Kiambu. Kwa sababu wale kuspaya gina wewe wika. Anko wa Kiambu. Asante. Egeto shokere. We nageithia Dr. Adrian na Dennis Itumbi na Mainawari Muru. Ate anasema salimia hiyo jeshi sana. Ana stream Kisumu. Wacheni wacheni na maspa yetu nego iketie kere kaka pokorobosta nego iketie kaniga korobosta gakora turageko ndomwera ithu netwakete defense congestina napata konje na the latest konje tago Jackie Wareire konje netomarutete defense before tukuje offensive ratikoruto oni kweruta ni amuciarire ari wagacoka kauga Stacy Equata Bomb. Asante sana anko wa Kiambu. Yo ni lugha ya kutisha. Yo ni lugha ya M-Pesa. Anko wa Kiambu lunch. Anagakera ni akinyire tene Grace Gaithu Michael dogo etagwo Luton Market. Mudogo etwo Grace wa Samira Mobiles. Right. Thama-ine wa Buri. Charles Maji. Yes, ndona mudogo etwo Shirwa Uhuru Market. Meano Emeta Boyne araiga etereire muno Titi. Therapeutic Tuesday na the therapist. Yes, himself. Kowetereire TT squared. Yeah. TT. TT. Ne T squared. T squared. T squared. Therapeutic Tuesday with the T therapist. With the therapist.
daktari mwenyewe yuaja. Karaja fundi waguo, thank you so much. Mudo wetu Kinyoa Farm Fort, asante sana. Asante. Dona mudo wetu wa Bugwa Hi-Res Audio. Thank you muno. Alex wa Infinite Hair Care. Thank you. Korea jijini town. Wow. Mudo wetu wa Fei wa waxing. Jimmy wa UN, thank you so much. Mudo wetu wa Mr. Petkins Korea Nanyukie. Na Jimmy usalimie Shirish, na usalimie Su, na usalimie Shoti, wote wako tuned. Thank you. Mudo wetu wa Dhombe Python akiwa kule Nyeri. Dhombe Python akiwa Nyeri. Na toka itherie irogo wa Nyeri Computers. Turamwetha muno. Yes, na dona mudo ogwitwo Kefa Kinyozi. Lilian Wasaki Electricals, Fita wa Goigwa Maje, Bonua Brimac Electricals, Jora Muage Koba, asante sana. PK Kenabe kule Naivasha, Dongoanya Branda kuna Panuel Wainaina, dona mudo wetu Brian wa Carrigen Waters akiwa kule Naivasha, dona mudo wetu Muijiristi Original wa Dhufukia, Peter Chega CEO Kikuyu, asante sana. Maina Mwadeka, Mogawa Madadhi, Korea Chaka, the Gumuno Kenmali Ventures, asante sana. Dona mudo wetu Kate Watako, Martin Karogo kumaka Gwathe, MC wa Chapo, asante sana. Mudogo wetu Mora wa Manchester, asante sana. Moses Kuria, the Gumuno do okoro wetu. Dona mudogo wetu Jadida akiwa kule Nakuru. Ako mitamboni. Ako tune sana kule mitamboni, Mora Manchester. All right. Thank you very much. Na mudogo wetu Mark Mwende. Oraga mudha witu metaboine. Mudha witu metaboine. On his love of life. Yes. The love of his heart. My auntie. Auntie Joyce Kuria. Asalimike sana. Aye metaboine na ajikagiria love emoji. Very good. Nuona family onege tuodete. Fio. Tiga. Amaya nkori mwanani mwe. Wakolok. Utiaga oguo. When two people agree on everything, yes, they are fools. One is not thinking. One is a fool. There you are. So see, as we are bright. Yes. Haya sawa uncle. Wagwan my uncle. Gokomodo. Ako tuned. All right. MCA ikonyara iga metaboine. Mudogo wetu Major Donk ne damuona ne igira metaboine. Na ne ndirathire mashaka ya muthenya wa ira daumira. Haha Boulevard. Yes. My friend wetagwo Waithira wa Shege. Waithira wa Shege reke ngwire when I was very pregnant. Yes. Waithira Shege, Mheshimiwa Alice Wahome, now the CS. Mudogo to Jackie Wareire. Mudogo to Wajiko wa Kife. Mani spoilete muno na kindu gitagwo prawns. Seafood. Nedete ti hadu. Gesiria ndira rehona irehirwo tene. Ugerone ne yuno wakeruba itote. Dokira nguri atire ne weita. How was the prawn? You may have not seen it. Kejira it is here. Ndira sira Kenya mokeiga no. Ndakora na tongauro. Riu Waithira wa Shege ni mheshimiwa wa Korea South B. Riu ndikaraga igwa baga wakife sasa anamenyaga yani yetagia gwitia netagia gaido posh prawns Jaluo bwana ilikuwa nakula kama Raila Waithira wa Shege kuhiana atia akamenya akajira thie tu tratoria ninguriha tiga biru hau akadeo ndatigagira biru ni ndironire ni rathire kundu gwitagwo Fogo Gaucho. Wow, gukogwa mundu ari hakanya nyama he was promoted. Wow, thank you. Mwashi wakadara mso, my namesake. Kuhara. Ora ihurira hara irio. Kwa nate. Nare korone riu na ni waziri. Ni atukira waziri wa migunda. Leo cio kiraria kundu kuria gwa fasta. Aye no menye ningobukire hau Parklands. Thi hau Parklands Sport Club rie. Ni dara na Jackie riu ni kiria. Ni akombaga sausage yare hajeri. Na ndoneka kakairia kausmocha roisabu binyakona bia cia kuriha gucenjia ruti na Waithira Shege tiga uroiga yune ne akuonagia prawns leo kile ginya uhiki wa kiruba witu I think in 2013 or thereabout. Yes, she has been my very good friend na ni atigetwo ni baba wao pole sana na ira daumirari ndirathi macakaya na turagicamania kou na mheshimiwa Alice, Mheshimiwa Shebesh, Maina wa Muru, Maina wa KBC,
turari na mundu gwitwo ginya Mathakaroa mheshimiwa muthuri gwitwo Rigiji ni mwana siasa Meja Donk wakiri Mwaniki Bogo Mubui aciothe. Thank you so much. Stella Kenyita wito ona Kenyita wito arari ku na he mundu rororagia iratu hau Kenyita araiga ni akundihira ritho-ini uru ndina muona Alagete ati nataka kukuba yo kiatu ukuna set. Ndari go ku set. Meka yetu tuta set. Ati napita nikikatwo. Twagiri mashaka na aria maranyiterero ithero acege ha Boulevard othe na carasha hwaine. Thank you. God bless Mathiko mafafa wa ithira wacege etagwo Mr. Ben Shege Kariuki. Mr. Ben. Meka yo yothe njui wa ithira wacege ri. Ndi ndamwona ogu. She's chini. Arataga ithira wacege. Tumuhoere. Ngai amuhe thayo. Ai na no niwe Sakameta wito. Uri ari. Ai runa mucoba kwaria kiri riu ni mu cinema no igwa ti role model ne aria mamugucire siasa ate Mathakaroa. My role model, imagine. Oso no kinya kone Sakameta ya view. My role model Shebesh. My role model Ares. Na no menya riri ari mubuga igaga angoro totiko handa. Angoro niwe gatire. Ndukaurie. Totiko. Nimo siasa. Nimo mheshimiwa Korea South B. Governor ndaramenya ni gukwitwo siasa cie bana muingi muno ginya mundu mukwira ni ona gavana ndungituma birambi no tokoro ni agutuma siasa cie bana muingi kana andu akia ground andu akia thiku cina maragwithia andu ame office Kabai gwitwe na mutha uyu akiri deputy chief whip wa minority no age kuigua kiri mundu munene ku bunge ne kiria IBC ni ground siasa cie bana kabata ithwe ni ndikaga kuhurira Roisage kwa thimu. Yes. Mutha ona ndakuririkana. Ngahurira Itumbi. Karaniria. Ngahurira Alice Muthoni. Yes. Ngamurehe Njorua. Anyway, waithira wacege ni turakohera muno ira ni ndiramuonire for the first time. Yeah. Ngai amuhe thayo. No twage kumenya uria uraigua no we na family yanyu mamu wanyu your relatives poleni sana. Na muthuri ucio gwitwo Ben Shege Kariuki ni ahurukite ithe wa mheshimiwa Waithira wacege no akeigua ni minority whip guku bunge ya Nairobi. Mundu umite Kandaraka ma Nairobi na gathurwo ri witigire mutumia ucio thake nake moto wa kuotea mbali na tamu yake ri karu muno kairetu kau tiko sesa iyo ni moto ya kuotea mbali right na muthuri ucio ahurukitio kuria KU ni kwo tukamuruta tumuthike muthenya wa Friday. Waithira wacege, you've been there for me, for my grandfather, for anything, for Adrian, for my brothers, your family. Mundu kwa nginyo hiki wakiruba itu family. Hizo ni family, hizo ni mundu hakuhe muno. You can imagine. Hizo ni murata. Riu nie Waithira wacege my sister gukunyitira muno makiria na ni tugakorwo twi hamwe muno rugaindo-ini ruothe kuma macakaya kuma kuu kwanyu Kandaraga Carage ginya kuu mucii-ini ona thutha ucio no tugukunyitirira muhesh ndukamake tondu Ngai ekite wa undi wake niwe woete baba witu koguo ni tugukunyitirira hamwe na arata aitu othe akina Pina asante Shebesh tarume kuria gicagi marokire tene muno maina wari muru uma na bodi ya Lapford na kou ni arokire na kou Gacarage no nginya tumunyitirire na mathiko ni muthenya wa Friday ni mukatoliko koguo mitha ni kuria Gacarage Catholic Church Kandara nditugatongorio ni Father Jenga Father Shege. God bless you so much. Ni nginya gwitikira gutuhe muthenya ucio wa Friday tuhurukie our father baba witu ni ahurukite muthuri gwitwo Ben Shege Kariuki na tukuga baba witu huruke thayo na ariothe maracakaya Ngai mahe thayo. Ngai amahe thayo o uria umanaga na kuri we. O uria umanaga na kuri we. Peace that surpasses all understanding. Mami witu nyina Waithira wacege ndukamake mami twana twaku twi guku na Ngai ekuo ni akwihuri ithenya riu. Amen. Koguo tukuga ritwa ria Ngai rirogocwo riu ndeherwo bishop tondu ndamba kuigwa riri ndamba kuigwa tada thufa kidogo onae Ngai ekuhe thayo. Ndaririkana thina waturerire naguo mami mari magia mabuti turia na tuthome ireragira ruko-ini neka
Agera roko ineneka koigana mami Maitorere agano kanywa kira wendaga Kia wanekira Ida nikinyu enturiro la nerirageria Johnny wajeni Ida nikinyu enturiro la nerirageria Baba bitwakwa banyururirio muno ni andu umami Nokiumireria muno wiogetegai Jogundire magwo ni mugongo riu turi agima Jogundire magwo ni mugongo riu turi agima Maituririaga no kanywa kia wendaga Kio wanekira Ida nikinyu iturire uria wiriragiria Paulo wajeni Ida nikinyu eturire uria eriragiria Samboro Chapa ya wira Yemisiarirwo maitosi umagana mose Watu oyagira muno na reka yaturathime Nake Ngai ndaigana gũtũtiganĩria Tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ Tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ mami Maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga Kĩo wanekĩra Ida nĩikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Kamwana wa Jeni Ida nĩikinyu wĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria Jackie wa Ecos Egio Muthuri Gĩtondũ ndiahota kũrĩha thirĩ horeri Pesa na thahabu maitũ citigĩkũrĩha Noguo ndirie wendo ngũciare ndĩhe thirĩ Maitũ wajiarire we ndiwe Ngai yakwa ya kerĩ Maitũ wajiarire we ndiwe Ngai yakwa ya kerĩ Maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga Kĩo wanekĩra Ida nĩikinyu ĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Maithaka wa Jeni Ida nĩikinyu ĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria Mwaki wa Baranites Wĩra nĩ wĩra Tũgũmanjenga erirwo yuma ikũrĩro Maitũ atũregirio gĩtuonagia wendani Wathĩki ona wĩnyio tũreri-inĩ witũ Arĩ na ariũ a maitũ tũtũrie wendani Arĩ na ariũ a maitũ tũtũrie wendani I love that. Thank you so much. Wendo wa muciari mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka acio metagwo wa Jenny Brothers na nie njitagwo wa Roger. Yes, na ni geto wa Mwikali the Tea Master. Thank you. Tunategea his eminence ni udo wa Titi with the tea himself. Yes. Daktari akilanda aye mwenyewe usema. Kwa hivyo kidogo kidogo mgoja sisi tuamaliza kulipa bilu. Kwa hivyo tusalimiane. Ndege yake erarora kuria thira connect na thi. Erakonora maguru. Erakonora maguru ni hindi Maria. Get ready for landing in 10 minutes. We are going to land at Kijabe Street. I have a question. Yes my dear. Na oithirani yake na muno washege. Karibu sana. Muhesho ni yake na kena. Thank you muno. Ni akena. Ngoro yake kaigwe canjamukite. Ni ngoro yake kaigwe canjamukite. Kumenya tu hamwe nake. Tuko imara kabisa. Tumesimama na yeye kidete. Na ndamwira na njira njega. Ego ndamutaririe wega. Tondu my grandfather hurukari. Ndamuceteire my grandfather ICU handle. Ngamugure nginya radio.
athikagiririe ngirumba uguo tondu renda heho na maundu matiganite ithira tondu niwe werirwe wa mbere ri ndanjirire we ai atemanirie horo ta politician ajajajaja gukinyiriru ndeto eno ndiamwaririe mwaka mugima noka ndiaikara hau na ndikumwariria ukamathiko macakaya ndathi andu magoka uguo akaigua ndi andu ndaci agoka ndikumugeithia we kaya mahe hinya andirikania riri tanakuria kiuria muthenya wakwa huruka ri kigoco master ona guku thiini ageithike muno nake na ndeto aratengura arero ni second in command king of Gigoco. Karibu sana king of Gigoco. Niguo Dr. Idira na rigire timu yako garo ya Union wapi Dulu. Karibu sana. Ndono macindano no ngururu erigenda kuina ngoroni ai reke tuikare na guku gwitu gutire malumbano na macindano aya niĩ nani ngwenda gukonka ũguo wauga muthenya wakwa huruka ndahorirwo nĩ mũthuri warĩ mũrata wake tagwo Madefu ahuruke ũhoro ahorire akĩnjĩra atĩrĩrĩ Nyaga niĩ nĩ ngũkũrora okorwo ndwĩragwo baba wanyu rĩ emotional intelligence bwana baba wanyu nĩ akua tofauti yake na Mutusa niki ndambire ngĩtukanĩrwo ona ithera kĩrĩguo behavire gĩcoka ndahe riboti ĩyo kandi ngĩmbĩca kwa kĩhũrĩra kĩnjĩra ipore ndaigire baba wanyu nĩ ahurũkire rĩu rĩ nĩ twendagia mathandũkũ nĩ makwenda magĩke ũndũ na tũkũhana mbei njega mũno emotional intelligence na tikwenda hĩndĩ ĩyo gwitũ nĩ nindoretwo igũrũ nĩ indĩ mbia tikwenda aya ĩkĩra hau MCA wa Chege Waithĩra mũthuri ũcio wamwĩta atĩa Madefu ũcio ũngĩ wa ithandũkũ amwĩta atĩa ndimũĩ ningĩririkana etagwo atĩa andĩkaga mathandũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Roger ndiendaga kauma list yothe niĩ nĩ njũĩ weakness thĩthi road handũ harũrũkĩte ũguo ona ndaramenya kũmenya kana nĩ wekuire kana nĩ atĩa o kũrĩa we ũrĩ onakorwo wĩ studio nĩkĩo njugaga haha nĩgetha maigue ndikahũrĩrwo thimũ thimũ sensitive ndikahũrĩrwo ona kana ti sensitive ndikwenda kũigua Roger nĩ ũgeithĩkire kũiana atĩa Roger Roger nĩ ingĩra online kende tũicithire tukihore rwimbo mutukatitire yoka kure ndo getukugithia online geithania online tutanageithia kwenda gukuria atiriri njuga ukigeithia andu no kaukaroja au mahau ni ngukwira ndamuona yugithikire ndumire arore aigua ngombe so guo ndakehia no guo gai na ni mami wao and you know you can know ni we got so close to our grandmothers and our grandmother they were all so close to my grandfather. True. I was very close to my grandfather. Very. Yani mwena kaubeste ke sana. Mwena akenagio ni grandchildren ake. No, ami yo. Grandchildren. Ya show wada kia niri oguo. Ona ya temwe getegea thutha ndimutwarite JM. Kai. JM ni moza ria mutwara. Anda kwirire nyumba. Poleni. Ura kijira pole na rigure ndirero na ni morio ni ndiendaga maundu macio na ni unda ndukanjuri kiuri kiukwenda ngunjuri meruta ko break news citiranagia uguo ate ukamba kurigu ate ni ta uto ndarira unda bauti ya Kariobangi na muthia ikaranda ndora ri ndakiambire guthika yore gutukanirwo kuria andu makota kwenda kiria kuheanaga ndeto no urage mundu yeni kunyithia mundu pressure mundu ebara mwire uguo na ringi ona we na ndari handu no iruko ni mundu ndari handu izo ndari handu no kuriganirwo thia gweta njau dementia
Ndagwetwo ndambia kuoneka thinema-inĩ. Athekaga oe ngurumbu ukaigua. Ngai. Gukena, gwikenera. Nitwakiona mutukia. Nituona mutukia. Ngai. Atokaga kakakana. Na ndarekera atora manga. Tuge atokaga tau. Ona ndigekinyira. Girande akarekia. Mweru shwa. Azokeje yate ni amathima. Me tell you. Hey, Bishop Umuthika egothiri atia. Right, my Bishop Arajera, he's a lady, he's ready for landing. Yeah, nerutire maguru tene ne hindi marekwo check, itagwo check up. Mire yakora kuna machine cia go spy. Yaba asoka iguru. Asoka iguru. Asoka iguru hanini. Aya keino keire nyina. No karwa rocio Kaigwara kaino kire nyina. Aruta togoro yakora maitho andoni matira marega. Asoka yo ya raini yagarurukira riu ngongu yukite eci ehithite yukite tumweteire muno maundu magakorwo me very good and very nice. Rehab Kimnare araiga akinyire tene muno na gikomba Joramu wa gikomba ako tuned Gunyawa Sam Nails Beauty Vendegua wa Jerry Enterprise kuria Karatina University wa Inaina wa Shakes John Corey Rechonjeri yes mudogo etwo Minga Steve thegio muno ni ndona mugai aranjira atiriri kuria Luxurious Gardens Resort Luxurian Garden Resort
muthenya wa Friday. This Friday. Yes. Matigage korona mundu uretwo Kajemo. Banse. Kuoneka. And on the desk makoragwo na DJ Scratch. Macoke riu makorwo na mundu gwitwo Waithaka wa Jenny. Niwe muini mweru uri ukaingira riu nigetha gacike gucika. Tutakuja this Friday. Luxurious Gardens Resort Friday. Mena mudogo to Waithaka wa Jane. We will be there. Utaingia? Yeah, of course. Friday. Useme uko na wimbo? Yeah, Friday. Wimbe Gazungo. Mumbali nangai. Gazungo. Mumbali nangai. Kaune ko goinera Kenyita niko njira ni akogurira kirato gya go set. Acoka arambwaga. Ai nyathi muruo totia. Arora. Akaporea. Kidogo akaponyoka. Kwenye mitego ya Delira. Nikimoda himserofu Kenyita. Kumbuka huyo kuna vita saipigana akapigwa. Lakini akisikia kuna mahali anatoa pesa. Kidogo amesomea psychology. Yes, akisikia anatoa pesa. Anaponyoka. Anasema yeye hachuni ya CDF Gatodo South. Kwa ajiri Kagombe atamgombea kwenye kiti. Atamuadani. Ukikula kuku yake jua wewe utalipa. Oh my goodness. Niligeto bisofu kayaira. Bisofu ono wanakorea chamuge. Ono geto ashira wa idiri akugeithia muno. Ashira wa idiri thank you. Luxurious Garden Resort matikoria Nakuru. Ye Nakuru town. Niyo mioe. Ye. Luxurious Gardens Resort Korea Nakuru town. Yes, team Nakuru nyinyi wote mtungoje. Timu Nyaikuru. Kumahari ya Ndoch. Yes. Twagisamania kuu ni mwakeigwa. Kuria tugagikorwo. Oh yes. Yes. Wewe. Ino show matonyo mothe. Aria matathia kuria mathabahu-ini. Alright, Ngai nĩ wendo na nĩ atwendete ithuothe hatarĩ mũthutũkanio nĩ ngatho. Nĩ ũndũ wa mbura na matu na our own His Grace Bishop arĩ haha akĩrĩkia gũtũgeithia ũguo Dan Wainaina atũthomere mohoro na tũkĩrĩkia ũhoro wa mohoro our own Bishop atũtware moja kwa moja ithuĩ no kwamba tũthaguo ũguo riu twegeko ni ithari tuli uria kwegeko na ithuĩ tũkomena nda twĩkwo therapy tumoyo ngoro tumoyo brains tumoyo mekiha thakame cere ni our own Bishop Dagitari Bishop JJ mwathani Ngai witũ arogocwo Bishop. Amen. Karibu sana. Asante. Stesido hiyo he na nĩngwĩrĩtwo ruku ĩyo ndĩngĩũrĩra. Ndĩrakwĩra ndwĩ rĩu mwekĩra gĩthii tũtimuonaga wega. We rĩu nĩ waruta cia mweri wa Dithemba. Mama baba nĩ waruta cia Dithemba. Nacenja kuma. Waja kuruta cia dina iria twarana cio ageci. Senator. Gĩthii rĩu gũtirĩrĩ. Nĩ Dithemba. You're looking very nice. Thank you. Karibu sana. Asante. Karibu. Nĩngwĩrĩtwo nĩ wa Kenya atĩ nĩ wanjia kũnegena. Ore. Ndona rĩndĩ jamu-inĩ. Harĩa Kenyatta Avenue. Ndoria mwathani ngwĩka atĩa. Rĩu ngũhoyaga ũndũ kahũre thimũ. Harĩa ndamĩonera ũguo, ndera Bishop Muthee, we menya ũrĩa ũgwĩka. Nĩ ndamũnengari. Ndacomoka. Rĩu kũrĩa arĩ ndiũĩ. No ndora manyona ũguo area no foku ũguo. Ndigũcira mresi ndĩ sawa.
na ndirerĩtwo nĩ mũndũ horo wa kwĩra mũirĩtu ũcio mũtigacirie nĩ mũirĩtu mwega no akũhe pressure Ugoroke ndoka ihenya ndaicire mĩaka njĩrĩga gũteng'era nĩngĩteng'eria mbũri yorĩte na twendaga gũthĩnja tũhetwo no wakabura ndateng'eretie mbũri rĩa mũico Nari tondũ nĩngwendete mũno nĩ ndanyiha na nĩngwendete mũno no nginya ingĩka all the due diligence to be here. Karibu karibu sana. Asante. Dana tuthomere mohoro nigetha riu utugeithie cia gicicing'a twenda cia gicicing'a ukorwo wa hingura mai na ni thutha ucio tukorwo tumenyete kana bishop our Lord Bishop ni gukorwo akinya na Biblia kuma hau riu tuthome ukandanwa ine na ihenya our therapist is here, we are ready for the therapy. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi. We want to know who was paid what money by Andani even before Ruto cancelled these two contracts. Juzi mambo ya Adani wanapiga debe, Adani ni mtu mzuri nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Simuliona? Yani mwatogotha taxes ya nyumba, mwatogotha cia thibitari, mwatogotha cia PE, mwatogotha cia VAT. Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali wasikiza hata ujumbe yako ya condolences, uje mambo yako kaput, mambo yako kuisha na mambo yako kuisha kabisa. Oma weigiririku no shaba haho ya family mwe Kiambu nikiria marauga ate marekwa mugunda wao kirie kuhahamwo umomori wa Shikaro bahati goko Nairobi. Nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ ciameraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Aikari itura ria Ngamwa mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wongerereku wa ũnyui wa njohi cia ibango. Kũringana na arĩa maranĩirie na kayũ ka mũingĩ maugĩte atĩ njohi ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kwĩruta mĩoyo gĩko gĩa ica ikuhĩ harĩ mwanake wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo akwĩrĩire gwake nyũmba thutha wa kũhĩnda njohi ĩyo. Rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri mwena ũcio wa Nyeri kũhĩtana nacio. Amarĩtwo njĩtagwo mũtungatĩri wa cira kuma Mũkũrũ-inĩ ya Nyeri huko arĩa Ngamwa kũrĩa kuo tũracakaya na twĩna kĩeha thutha wa njohi cia ndogogio iria tũrekuo nĩcio ciranyina anake aitũ. Ũhoro thutha wa ũmwe witũ mwanake ũmwe witũ wĩrĩga kũhurũka thengia wa kuonekana arĩa mũrebi mathaa ma mũthenya-inĩ kũrĩa kuo tũreciria njohi cia ndogogio na kũrĩa kuo onekanire nyũmba thutha wa kwaga mũthenya ũmwe akĩoneka nyũmba akwĩrĩire kuo kũrĩa kuo tũrekuo nĩ njohi cia ndogogio na iria cirerĩkana na ici njohi ici cia mbeca nini rĩngĩ cina marĩtwa mena magigi nginya makĩgweteka. Na rĩu kĩrĩa tũngĩenda ithuĩ tũtatungatĩri tũracakaya mũno tũtatungatĩri nĩgetha tũtuĩke kũhota kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ na tũrahoya aikari na thirikari na arĩa marigicĩirie mahote kũnyitanĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ wa Kenya na haswa anake aitũ matige gũthira. Gĩthagathago no gĩthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari aingĩ a itũra rĩa Bahati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makandara gũkũ Nairobi thutha wa kũmomorerwo nyũmba ciao mwerekera-inĩ wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi ndiye Mwaganu wa Gachara nĩ aragũtarĩria. As your directors na chief officer magiaga gũkarĩ. Now what will happen? The people will be hostile na gũtĩndũgagĩkĩka gũkũ kama mbaya. Nĩ gĩthagathago gĩtarĩ na mũteithũri kĩrĩa kĩroneka kaĩ gĩtegũthiraga gĩatĩra kĩrĩa gĩthiĩte oro na mbere kwĩhĩrĩria itũra-inĩ rĩa Bahati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makandara gũkũ Nairobi. Aikari arĩa nyũmba ciao cirĩkĩtie kũmomorwo oro ũndũ ũmwe na arĩa ciao cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũmomorwo mokĩte hamwe gũtetia kĩrĩa magwetete ta wagi wa gũtaũkwo nĩ ũrĩa mũbango ũcio ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. Mimi naitwa Margaret Wanjiko na tunasema hivi, hatukatai kujengewa manyumba, ni vizuri kuwa kwa level ingine, lakini wale machairman wetu wanaenda wanadanganya wale ofisa vile wameosikizana na watu. Saa hii tukaona kuna shida. Deka kwa jina hapo zama
ndokire gũkũ tene mũno ndĩna mĩaka 103 ndirĩ mũgũnda ndirĩ nyũmba ndĩheo mũgũnda ndikaheo nyũmba ndĩrenda atĩrĩrĩ tũheo mĩgũnda tũmũtigĩre Nairobi. Acai aya arĩa aingĩ ao rĩu makoretwo magĩikara mũtũrĩre-inĩ ũtariĩ ta wathia maroiga atĩ harĩ bata maobitha a thirikari arĩa mahetwo igĩrĩrĩki wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩyo meyumĩrie na mamahe ũhoro kiumbũro itemi-inĩ rĩa kũmateithũra kuma wagagu-inĩ mũrũrũ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire. Naitwa Elizabeth na ninaomba, hatukatai kujengewa manyumba, lakini ya kwanza wakuja kwa ground watueleze vizuri juu sasa wale watatolewa wataenda wapi, na hii pesa wanapatia watu ni kidogo, hiyo haiwezi tosha. Kwa hivyo wasikuja kutudanganya, wakuja watuambie ukweli. Ũyũ nĩ MCA wa wodi ya Hamsa Maringo Bahati Patrick Mwangi wa Macari ũrĩa ũkoretwo oro hĩndĩ akĩrũĩrĩra mwĩgitio wa aikari acio. Machief officer na madirector wanakaa kwa maofisi wakizunguka na viti. Hawataki kuja kusikia vile watu wanasema. Sisi tunasema hao machief officer, they can make decisions kama wanazunguka na viti kwa ofisi zao, but they are not hearing what people are saying. So tunasema leo hao chief officer, hao directors wakuja hapa Bahati wafanye mkutano, watu wasikie na pia wasikie vile watu wanasema. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Ngurunga Farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu yugĩte raikara na haho thutha wa gũkorwo makĩheo mũkana wa kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa magũrire mĩaka 51 mĩhĩtũku, naho magakorwo makĩũrio mekinyagie wabici-inĩ cia DCI gwata kamĩtĩ ya mĩgũnda kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia ũrĩa megwateire mũgũnda ũcio, na gũtirĩ ũndũ macokaga kwĩrwo ona thengia ya gũkorwo mekinyĩtie wabici-inĩ icio maita mahinga mana. Rĩu makĩhoya thirikari ĩmahe ũgitĩri. Marauga abitha ũmwe thirikari-inĩ nĩwe ũrĩ na itanya rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ wa ĩka 200. Wanjiko Famĩlĩ ĩno kuma itũra-inĩ rĩa Ngurunga Farm Ting'ang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu Town ĩratarĩria ĩraikara na hahũ kumana na mĩkana ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra ya kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao wa ĩka 200 kuma kũrĩ andũ matoĩkaine. Mũgũnda-inĩ ũyũ tũkoretwo twĩ gũkũ mĩaka 51, koguo maratathi twĩ namo. Threat iria tũrerwo rĩ nĩ cia gũka kũrutwo gũkũ na hinya, atĩ indo cia mbecia na ngobio nĩguo kĩikare na guoyo tũtigaikare gũkũ. Thengia wa ũguo marauga na mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona kũrĩ andũ makoretwo makĩmabuata na ngari na kũmagagia mũciĩ-inĩ wao, na ona thengia wao kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi gũtirĩ ũndũ mateithĩkĩte. Mũgakora ngari irũgamĩte barabara-inĩ, na nĩ tũrarĩkirie kwĩrwo nĩ ofisa ũmwe wa DCI atĩ gũtirĩ beacon ya mũgũnda ũyũ matoĩ harĩ eri. Ndĩraga mũthuri wakwa atĩrĩ ndũgacoke gũthiĩ wĩ wiki, na nĩ tondũ wa rĩrĩ ũngĩkĩandatwo ona ũngĩkĩũragwo. Marauga mũndũ ũrĩ ngumo thirikari-inĩ nĩwe ũrĩ na itanya rĩa kũmatunya mũgũnda wao, na akoretwo akĩhũthĩra wabici cia thirikari kũmaguoyohia ta wabici ya DCI na ya kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC, kũrĩa metĩtwo wabici-inĩ icio makĩria ma maita mana. Atĩ mũgũnda ũyũ marenda kũmenya nĩ witũ atĩa, DCI agĩtuĩria atĩa atarĩ na mũndũ ũrĩa ũramwatha, nĩ mũndũ influential. Tondũ hĩndĩ ĩyo twathiĩ kwa DCI ngĩmũria na nĩkĩ mũratinda mũgĩtwĩta gũtũthumbũra, agĩtwĩra nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa twĩ nayo. Nĩ twĩtĩtwo maita maingĩ kũrĩa kwa DCI na gũtirĩ tũraheo investigation report ona ĩrĩkwo na ĩmwe. Marauga maya marahanĩka ona thengia wao gũkorwo na maratathi mothe ma kuonania mũgũnda-inĩ wao, na ona manarĩhwo nĩ thirikari hĩndĩ ya kwaramio gwa barabara ya kuma Kĩrigiti gũthiĩ kwa Maiko, na oho kũrĩ mũberethi wa maĩ ũhetũkĩire mũgũnda-inĩ wao na nĩ marĩhirwo. Matinia bara ĩka rĩngĩ ĩrĩa monaga bara yao ĩrakinya rĩ yarĩ 11 acres na tũkĩrĩhwo nĩ thirikari. Ngarigwo atĩrĩrĩ tũngĩarĩhirwo atĩa mũgũnda ũyũ ũtarĩ witũ. Rĩu marahoya thirikari kũmahe ũgitĩri na oho kũmateithĩrĩria matigatunywo mũgũnda wao. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM. Njĩtagwo Wanjiko. Mateta na makaya ma mũingĩ mamũrĩkagwo nĩ Kameme nĩ amu gaka nĩko kayũ ka mũingĩ. Mangĩ mohoro ciĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme
kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanchamuka kwigagara homoka otafarira neyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko sanchamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya Wakashi mona ne komosa Kakara na Rafael Dennis na Goni Wadhoita thaa inyanya hinya thinashara Najimba na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku Kameme kayo kamuigi Bulls Yamuago will be 4 times stronger. Oh yes, thank you so much. Guku ni gwa Kameme kayo kamuigi ni gatho muthenya wa TTT Therapeutic Tuesday with the therapist, His Eminence, His Grace Dr. Bishop JJ Aregoko ona tumwiraga he's the goat himself. Overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Gatho cihandĩte wega thaa thita na ndagĩka 15 tũgũtwarana nawe nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8 na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kiruba. Yes, na nĩngĩtwo Chef Gathemba the Tea Master. Nĩndauga the goat Zebu is here. Is in the house. Na Zebu todo in the house. Yes. Okaragwo na gathimo gake wena na gatauro gake. Agakorwo rĩu ndarĩ na maũndũ maingĩ no rĩu to nĩ agũtũgeithia cegececeng'a tũkĩingĩra harĩa twatigĩrĩire. Twambe tũgeithie my Lord Bishop na nĩ agũthongatho gũgũ nĩgetha hote kũmuona. My Lord Bishop muthe ari haha niwe watuika atigirwo jamu-ini Getigwo na niwe uratuika ndakugataga ngari na njira njega arahota kurira jamu na wigirereki acerithirie gitungati. Karibu sana mwathani Ngai witu arogocwo arokume muno Ngai witu Ngai ni akwagiriire ni atuikite wega amen agatuhumba riri amen agatuma tucanjamuke niguo twarauka tuoka tigane kajamu kau yes ningi kinyetie Zebu akikinyira tene no we na corruption tondu ni ritwa kwa ire tondu ritwa Zeze akeheria agekira Zebu ageria ze ngikiuga atiri undu kirabu koguo na macini ino rokere tuika ate turiugaga ate to wira kauga ni wira yajirio na guku yajirie corruption tene maundu mambiririo guku gatagate gaitu Ngai ni agwituteithia niguo ni twakena muno niguo ona ni guka tafari ya magesha niguo tugitindike nginya haria twagikinyirie amen asante and karibu sana asante. na nitutikaga muno makiria na nijui no uratungata Ngai na nijui ngobia ya bishop ni gutwarithitie wega muno na nijui no urinjita handu urahunjia nigetha turathimwo amen karibu sana God bless you asante Zebu niko hapa chonjo umegojewa yeah I know and I thank God for that baka wasichana wanaitwa Eunice wa reflexologist ati anaendaga na moya watu wanatupa inchi moja anasema Mike damwera hiyo jina siwezi abia Bishop akuka Mike 1 Mike 2 akuka Mike Mike korone dada Sara ni agiarikia niki gitumaga ndosho makweste se no huthu dada Sara magakuwa stesi gotiri ati undu iana na ndirona ni arakendire njuire
She look good. She looks very good. Ndamwona akindite njwiri. Ni na ni dio Yes. Ona korwo mundu gwitwo Sweet Master. Yes. Na ole matope no akoretwo makijambia muno. Inaga kinyino ne ndeto ici. Ona nene njiguete. Na nginya gukinyirira handu riu magatigana na nie. Makaingirira ngari yakwa. No imagine magita ngari yakwa mukoiko. Can you imagine? Mokoiko. Mokoiko ngari yakwa mukoiko. Adwasiere ne makoretwo maregirira inio muno. Na ndira ciria njira ria tugukihuthira nigetha makirihio gucambio kitu. Tumatoshe. Ati mukoiko. Andu acio tukwenda tumanengere muigai wa Njoroge. Muigai cokiri mutitu. Erika. Chale kire mutitu. Ndio monire kinya Murang'a. Daga cokiri thaka. Ai kurokire muito arari. Ndia kwirire. Ati akaumira hana Kimathi. Atwikire hunter and gatherer. Ndariganĩirwo. Ati kware muigai. Ndariganĩirwo. Ndariganĩirwo. Augire acoke githaka. Ti akaumira hana Kimathi. Na metho nake metho kiuga ndakenjwo. Senator. Kinyo bicha. Akenjwo uthamaki wiho wathira. Riu no tugitumire Eribo. Eribo ni akohota. Kana Mwangi wa Lake Naivasha Institute. Yes. Ekwenda mundu matope na Sweet Master mathi hari ha Eribo. Mari ngurwe. Hari legacy. Yes. Mari maririo. Yes. Niona maguta ngurwe ne makituika ne maigataga thahu. Thahu. Ngoma. Na ngoma. Matigacoke kuga ati ngari ya muthika humura ati mukoiko ucio mukoiko. Tukono mukoiko ucio. Makosa sana. Makosa sana. No hatikiri undu karibu sana. Ndwera gukaithie ni Mwangi wa Starehe. Mwangi wa Starehe, thank you so much. Ni araruta wira mwega muno. Nyuma kwariria aruto wake. Yes. Na kurathima thukuru. Wow. Ya guthomithia nursing. Wow, yes. Ndagena kashiga nona. Na twaraga ndu nginya Ruraya. Ndari itheru. Ndagona hinda by the way kwariria basomi. Ndirigite gukorwo handu ndirariria professionals. Na emergency. Emergency na ni andu very serious in what they are doing. Yes. Na ndacera we ndakora ni serious. Tondu nginya ward ile ya practical ni nguhahukite tondu nguonete tari mundu tari mwiri specimen kumbe ni mundu ukometio wapi mundu ucio nira mararuta serious tigana gukuonie tubica na ni ndakenera horo ucio muno. Wow, thank you Lake Naivasha Institute. Yes. Na ajira kugeithie na stiru rithie ni guthie nigetha ukione what she is doing. Andu arĩa mekaga wega magirwo kuro ni meka wega noguo na ni tukiriega na ithui hakiri maundu marĩa twatiganĩrĩire twerana na ngucira no marumetie urutani ucio tutiga gutweka neutral neutralism twaririe horo wa neutralism na tutiarekirie no ho ngwenda turume na tucoke tuthi tutambitie hanini tumawatho-ini tuiganona twigie friendship na relationship yes tucoke tuikuruke oguo tukinye hello cia demand na supply tutigire hau riu ningi tweterere tuke hindi wengi. Very good. Now neutralism ri kana he handu raririkana Sweet Master hino kona handu utathereirwo biu togire neutralism kindu kiria kingiguteithia thiini wa kirathi kiu giothe gitako symbiosis relationship kiria kingikuhonokia na kihonokie muoyo waku no kuhota kuga no only na kuhota kuga yes when need to be ndimwega microphone yako we mwega fio. Thank you riu ugiremwo ni ciugo icio cieri that you don't know how to say no and you don't know how to say yes wewe muthiru we gobbo you're finished. You are finished. Todo when you are don't have the power to make a decision your decisions will be made by somebody else. Na nyita hawe riri agakorwo na muthikiriria nyite wega ati ndungihota gwituira matua maku we ugakorwo oi matua maku marituagwo ni andu angi na ni wathira we gutiri kindu gikoragwo gikiritu guku thi ta goru kipa rugamite hare ithenya-ini riu ria goru na mundu uragutha penalty ati wakati huo mama yako hayuko baba yako hayuko bwana yako hayuko watoto hawako girlfriend hayuko rafiki hakuna
newe ikari tugo we goru na mundu uyu rungi mbere yaku ena muvira na itheru ndarugomite hu nundu ungi oka kuingiria na nä irimå ta Haaland na murarona na tukiga ringi na mukoragwo kirabu kimwe ringi ukarora tukageria kumwira mundu nduikie njanda riu wi moko-ini makwa no he handu heho ha Ngai hangenagia muno ati kuhingo Ngai anyitaga andu akamaneana moko-ini ma thu aguru kundu ingienda Ngai atore aguteithitie wakirumbe na thikiriria aku muthenya uria Ngai decidaga because sometimes God makes decision for you akuneane and he can make it na andu aria othe manahotana matire mahotana Ngai atamaneanite thuine ataneanite thu moko-ini macio tarukoraga ngatheti rucini njageke-ini ciacio ndakora njageke-ini ya ngatheti imwe ekuga ati gitoi kiria gitagwo barbecue ati ni kiragiteirwo hinya ni thigari cia Kenya kuria Haiti ati no kwa mutino gitirari kuo riu ni thigari ni irahurire gwako kwa geikaraga kunina kuhura gwa kunina na no andu a KDF matire itheru no gitoi gitirari kuo that means Ngai ndari arakineana kuri andu aya thigari ici na ngwire o Ngai atari akuneana you are winner till the end mahitie ndagakuneana tu gwithu tondu angikuneana gwithu no anino voitire tha you see these people those who don't love you they mean it na ndukanona tari itheru haya nona na mugika crash na mundu muhitanie pio mucoke gukinya hindi moiguane mwaranirie ni ngwanite maita meri be very careful na ngwiraga they are two different things forgiving and reconciliation icio ni debatable ni tiginya tuge ni kitweka ni kurekanira twarekanira but reconciliation is debatable it's not a must to reconcile it's not a must we do it together kiria twekanite tungikorana bara ukienda kuguru guturikira no guhenjeki ingicamana na mwana waku ni ngumuhundura ndagakiure ungiguithia kindu ni ngugwitira no tucerage nawe tutiri utho but we are not friends but you are not enemies he mahitie mekirwo muno mundu itagwo Afiri guthie mugunda na Kaini ni aramenya view Kaini ndamukeneire he's not happy for what I'm doing for my success ni gwire urumuno and he planned where gukugucia haria mukuru atari na muthee ito matiakire ingi kimona toka ngakunia karati haria ndiraitire karati tondu akire mukurima haria tuta ne yone tuta by the way uga nyandaro jaga muno si debate how ni ho murageire if this guy nearly no guorio that mundu yo nderi nani ni thu yakwa na ni thakame yakwa na ni thakame yakwa nyoteire na ni hwathi kunji koguo ndangiathire andu ingi iguaga mahego poison koguo mwatigana na mundu athia kua akoragwo hereirwo metha-ini meguthekaga na andu angi tondu people don't how to differentiate friendship and reconciliation those are debatable na ni tukwaria muno nigetha hikeri wahikire niki tondu no watigirwo gutuika ni uturo wa approach okay take side in the symbiosis relationship ukiaga guthii mwana wa neutral no ukiaga guthii wa parasite no ukiaga guthii wa mutual na communalism commensalism choose we gutuika mutual ati ni ndatua wa de wa mwena ucio go benefit na ni only benefit neguo every relationship ithini wa itali thini wa nyamu cia githaka ithini wa andu relationship yo no nginya ikomie na yeri he kindu kigagiro metha-ini agikorwo mwena umwe ni guigagara kindu metha-ini hena thina na thina yo ni munene na ri gugutariria I'm not men chauvinist tondu mundu na hihi I defend men or I defend girls I defend all and I defend issues o mwena ri gwa facts hari mind nyingi cia ladies ni ciatekire position ya ati haga na mundurume maica-ini makwa ni ndaiga mirigo thi ndakinya na kira kina bitterness na arume ona story ngira thoma magatheti-ini ni arume matahotaga kuga no eherere kana ore na maguru no yakuire we kanorage you either die or be made to kill those two things hatire kurira
when a woman thinks yes at in this relationship ni dakinya tiro doge digetie mukorege piu na timurwaru thaithano aregarera uriri uguo ta kigago uriri nginyorigo nikikira ikaike mirigitini uriri thaithano cia muthenya na timurwaru nona igago nirona igago ria kigaruraga mutumia yani hakiri ciake ni cia mwirire baba newe and I got everything yes okira ikaragete-ini ni ta ngai yeah aikaragete-ini korwo ikindu nyumba yake pio na remote yes na nä å kugua nginya akä nega teire ho cia tachi cia kå miminde iminoka kwaita haha gå twara ngapwe etaga mwana okaitha ka å ndwarä re icini ikihotaga nginya remote gå twara ethe ekwenda kuona wa kä rumba kana one må camanio wa må ranga kwandä må ranga giki ndarahota gå taipu ndangĩhota arenda ya kwaria undu muhuthu hey itago speak muranga ihura ekerehe yes kigago acoka haria aguthie aikariri breakfast ndarakimeria thaa mugwanja-ini gwirorete ndaritaraji irokira hau kindu 12:30 hendo kinya ndarethamba amba okira bago ikuruka ena ndela wabere tucoke thutha nä aregire gå tuä ka parasite kuhika rä u rä ndärenda gå bundithia atä rä rä haha tondå tå gå thiä tå rä kä topic ici tondå twambä rä rie na commensalism tå gathi mutual tå gathi parasite tå gathi competition tå gathi neutralism ĩtiguo there are 6 of them wathi nyamå-inä ici rä må ndå å yå wä tagwo neutral rä nä ahotaga gå korwo må ndå må ru to no atuä ke o ũmwe warĩa nonyita å guo må ndå ona å ngä må hikia neutral no athi decide gå gå tuä kä ra mwega kana na no kå hikia må ndå mwega neutral decide gå tuä ka parasite må thuri na no atuä ke githä ndå ona nä kå rä narcissist no decide rä ta gå tuä ko gutuika muthoni tondu e wira nene itaka wira kega ri ndigwitungumania muno mwathani ugite ati muthenya maitandatu kahuruka akagutinginya mande ko rutaka wira mithenya itandatu mugwanja tindori mukagwa rakimagara adocio nä å koraga nginya kä beti gä aku nä moyo igaga ha arä må thuri waku ona no kå rutä ra indo ibeti-inä no gende kå menya må ndå rå mä agä thira umenya na hau athuri mwä kuo hå ukende kå menya må ndå rå mä å kamenya na hau erä two itha wa junior ta ndehera kä beti gä akwa o nä må thuri aumä te ako kana kä beti atä nä gå tå mwatumwo ä na rä må natumia ingä må hurå kä te handå na andu ya Lawrence rä u atä tå tutue rä u bishop må thene må thuri waku atä nä å ngä hota kuma twä gwa kä go må thingira kama sitat we waje ni sitat te koguo ta thigari nä å ndehere kä beti kä u gä akwa no kona må thuri agä ra akarehe aikara karä te kä ro nä ciratå nä itang'andire ndo ici ndaihu ndehere tå open må thuri wena nderu nginya gä thuri akuä te open å ndå ire-inä witå kuma ndemi na mathathi o ta uria maito tå ragä cagina ndaracoka Nairobi ndehete na irima cia må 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 ndå rå cio nä må thiri må thiru no ikarego kä roraga na gå kå we ndekå ri wä kagä o å nona kabuku kå u kuaga kamutuko kau karä ka mheshimiwa Michuki ndatiga ka point yo nä rä kå akandika må ndä randä ndä ciothe na nä agathiä ra å horo waku aguria uge na må ndå to å rä a nderitwo ndwarä må ndå å yå to ndaiguä te maia handå å yå å yå rä u å gå ikaraga å kä roraga kwarwo bishop nä anjä rä te thä wa relationship icio now relationship nyingä ti covered nä friendship twambe tå rå game haha tũrenda kũrĩkana na mũtumia ũyũ ũrarĩa matumbĩ thaa thita na nuthu tondũ mũthuri nĩ agĩrire handũ magina Sandros mũthuri e wĩra etungumanĩtie na gũkũ rĩu akomete gĩtĩ-inĩ na ndera na ndathambĩte ndĩrethamba maĩ nĩ kĩndũ kenda-inĩ hau kenda 10 nĩgetha akoe mwana rĩu acoka okaga koma gĩtĩ-inĩ na kapiro
ona muthuri angu murehe mai house girl. Yes. I have said it before, miaka ta 10 na 20 mithiru ona iritu ingia wira ni athuri ao mama neanaga kuri arume ni atumia ni atumia mama neanaga tondu he mai ma kunywa kera muiritu wa wira irete sisegire dadi mai Francisca lete baba lete baba ogetia na ingia itumbi Francisca tamurugire ko jona wenyo o kuruga uri endaga omelette ne ndete na cheese na riu tondu we ugikaire thi haha ri na ni urona urora muno urathie ri githe to urakirora na urarora muthigani ni uroraga kamenya ngohinga ngari ici hingurira ici ri muthuri mutikamenya ngari cikirugama na icingi ciakie kuhunjio Francisca ni ahigire Francisca no arakuwa gita Francisca agita agita stage makabira hoe ananera yeye mashabiki kameme gaka nĩ kaorio kanyũra nikega rĩu mwahoria bata mwahoria mũtikakua microphone mwakua microphone anithie na kĩrĩma microphone ciaorio nĩ gũthiĩ na kĩrĩma no kuwe thayũ icio ndingĩtiga mũtikageria kũhoria icio mũige wothe atĩ arimahau agĩthi toro and this becomes every day. Yes. Uguo ri ni aumire mwena-ini wa mujuo agitonya kirathi kia parasite na ngikwira parasites matiuraga ona ngihurwo ahurirwo ku ageragia kwiyuria ni gikwari komaga gite-ini kungi ni kukungi angiukira gathaithana ndihurwo no komaga gite-ini na ndera ta inya ahike ndangithikira kuma kuu. On the same with the men who don't know what they are doing in their lives. Yes. Heke do kiaretio he demwe madiko-ini ifukudio. I think the first Chronicles chapter 12 there yaretio haro ciana cietagwo cia Isakaru. Ikauga ati thini wa ruriri rwa Isiraeli ni hari ciana cietagwo Isakaru. Na nio moikaine muno. Na uhoro wigie gukurana mahinda. Hau ni hagidira gutonyia. Yes. Gukurana mahinda. Discerning seasons. Yes. Gatuthwa kwenda wine rwimbo ruretwo gukurana mahinda. Gukurana mahinda. It could be a very good title for a new song. Gukurana mahinda. Yes. Time, when time is out. Yes. Uhoro ucio no wathira. And let me tell you. Yes. When he mundu tagwo Timo Namburu. Ainete itumbiri arikia gukua. Ritingicokanio ringi. Niguo. Kwi maundu mathira kana magathira nginya tene. Tene na tene. Nginya riria thi gakunjwo matigakorwo ho. Yes. Koguo thini wa relationship ini ici ri ithathatũ ndirakubundithirie ri he kindu ndirongerera hau. Friendship na time. Friendship na time. And time. Ngacoka ngongera demand and supply. Demand and supply. Good. He Riu nĩ twacibanga. Riu kĩrathi riu thĩinĩ. Nyitĩra hau. Mũrege wĩ haha tũmũringe very fast. Na twĩre andũ Sambaza mubishofu wakwa the goat Zebu akinyua mai tunaenda tukiendaga. Hihi we murimi wa bebe uragiika ni fall armyworms kana ngoga. Green Life Crop Protection mena dawa ya gikiro kia iguru ya kunina ngoga niyo Escort 19 EC. Escort 19 EC ihoragwo maita meri hari life cycle ya bebe riria ciina wiki 2 kana 3 na riria uraihu wacio kinyete maru. Ni undu wa moimirira mega ni wega gutukania Escort 19 AC na folia ya lavender total iria heaga bebe ciaku nutrients riria cirakura na integrate ni sticker ya gutigirira ati dawa ino niraruta wira wega. Escort 19 AC yonekaga Agrovet hakuhi nawe. Green Life Crop Protection, ukulima ni Green Life. Right, thank you so much. Wima First, nego koroge mogerera my own link. Yes. Nidiragweta Ashaki Gardens. This on Saturday. behalf of my brother and my brother Goniwatho Ita Nagathaya Dennis, Wima First ni Saturday kuria Ashaki Gardens ya Thika Road kurigania na Spamol. Ndakohoa na giteo nyihite biru etari ndehere na etahianitwo ni kameme dehe ithaini ria gucanjamuka ithaini riria muthikafu yumĩrie tucanjamuke nawe twegeko ni kihenjo Kagesh Muri Joy Mathenge Jomo Nyathera Mish the Comedian Tricky Sana Jesse na Churchill Samido ni agatuinera Juveniles the Bride
Brand, Tony Young, Kamoko Mzima, Ben Gedhae, Kajim na Karwebo Makoro Mekuo. I will be attending. And of course Zebu. I will be Danny Kamandao. I'm a SIM card. My Lord Bishop. Yes, I'll be available. Very. We shall be there for you, our dear brothers, and we love you so much, our fans. My team, Shanjamoka. Please, let's join our team Kwegangara Veniwa Wimafest. The Shokereria Kode, His Eminence, French and time, demand and supply. Thank you. Karibu. In this relationship, oria turacia tositariirie ri gucira ona city master wi wiki no eke cyo ona ngedi handu material irio eteri ona nene ndirariri kinyita andu ni matiga gutweka neutral tewe nyakiega kiuria giakwa ni giki wakinyire atia at what time did you become neutral? At what point? Niki giatumire tuke parasite. At what time watwikire no akinya competition? Let's come here. Yes. Jealousy kana uiru tikindu mundu aciaragwo nakio. Aca gai. Na ndukanariganirwo ni hau. Ni gutire mundu ciaritwe na uiru onari. Ate? Nguraga andu maciaragwo na mena personality. Compliance? Yes. Kana defiant. Ni undu wa kurera kuria kana kwagira wikana. Yes. No, maundu maya mangiri ni muigiriro ni packaging ya computer ici urahuthira haha ithi hatikiri nyamu irio software iria wekireirwo atho ici ithe toikiruto toikiragwo ona tugicenjagia na time tare guko kwi mundu mwaganu muno na ni muki wikiragwo ria kwenda wikira kiria kwenda na akahinga kuria guothe akwenda no muki ndona ndari undu angikwo atire tungika na tugakorwo twi guku one at what point we wekirirwo software eo ne mundu tondu twaciaritwo na uiru ri warutire ku wiru software yaumire ku tondu twaciaritwo wigithayo ona ngiwonaga andu magitwo ithayo aciari ao ni very tough. Can you imagine wakinyire hau atia then wauma hema mwanyu ri who mentored you like now my friend here my Randy Junior ni ajiraga tirire ginya rimwe kanitha-ini na ni ujejetie hanene muno higisi ya hikansi by the way how did I change you that horosio no uruti ona kindu ogio ni okanyamu omohothi tatu na beo akorwo agikira ona ni ndirenda gwikira 0700 6595 54 pinira na beo no nginya muhothi 0700 6595 54 0700 6595 yes na viewing fee ya kuona station ni igana eni areke yes how did he change his life your life muthuri uyu ri tugisema nake ndari kamundu gekururagia muno muhema riri muyo give him the flowers ogoko tukuone na camera ogituhe horo ucio muhema riri muyo mwikururie wari iguru ogathie uguo kurure ti maguru mwiciririe na mwikire wa maundu ndari okanyamu kahana oritwa riu riakwa kamuthe ona hindi mwe nanjiria atiriri muciari andori wakiona kiri aciara gaka ni kanyamu gakuru and you didn't get offended no okay take positive yes ni harani challenge hindi mwe ndatinangagia nguku hau tugicine turi mutugo ucio akiona na ndereka kenjarehe kinyamu giki ningwi daga maundu ma mendaga na ihenya ngukuyo within 2 seconds yari pieces ndari riko na we urenda kurenga ukahora na kunyita uguo ta gasire queen uguruki ucio no wanyumire na ga software kau gagikwa wow ga software koguo ni gwitua nginya mutorere wa ngari ndari gathayo speed ni vote niki urathie ta pastor Ben mwino yendaga kuhihinywo ndakurie mundu rumene kweriva yo hawe kana nguhure Mwenda kuhinywo na urenda guthii uguo hakuhi ucunge bara urage andu yukuigirira agikwira atia ukachivuri maundu na thieo na niguo maundu na niguo serambasi no ragitengera
Niguo thire kahora. Na thiea. Kana nguhure. Ndo hiyo hewe kanguhure. Ndi mundu mutindika muno. Na ngwiciria na ticio zo ciarĩ nyũmũ ciaregera rĩ. Rĩu ndĩ mũndũ wĩ tharama. Amen. Mwĩcirĩrie na muonere. Ona mwĩkĩre wa maũndũ. Koguo nĩ software. Software. Nĩkĩo ndenda Bishop my question to everyone. Watuirwo guo no. Maybe not your mother. Yes. Not your father. Not your mentor. Not your who made you. We. Now let's come to here. Oh, ni araigua. We have people. Oyo ginya makofi. Yes. And let me tell you, ni andu aria turinaga, ndematurinaga KJC. Yes. Muhunjio mwana njuririe atiriri, amo memere kio mwe. Ni uiguaga uru andu aria orerete maumite kanitha gwaku magathi kungi. Pitishia hapa juu wewe msichana. Hapa. Ni uiguaga uru andu aria orerete maumite kanitha gwaku magathi kungi. Ndiramwira aca. Kiu nikio gitwirie mundu utagwa Arsene Wenger. Yes. Sweet master no wamumenya muno. Aturite coach wa Arsenal. Wira wake ni kugura na guturaini. Kihagia ko gikoragwo kiriri. Training ire mundu eno nayo ri. Atwara amekete nayo. Ku atwara ri. Ndiguthi kuripuira andu acio wira wao. Ito ni kindu kirito. Kugucia thina. Yes. Thina tagota gucoka. The weight ya nyene. The speed. The speed ni ugukora mundu tutingiotana. No ni mundu mwega but training ire athiete ri. Yes. Iko juu Jeshi KDF na kuria andu matua gwika undu mekaga biu. Speed wauga ni hahoragera ni kugera focus and wauga ni hau na korwo ndirenda na ko ndurenda and if you are teaching somebody ndukanetigerie gaira mundu ucio umunengere biu nginya ate kundu kungi angithie andu marigo ni commodity ko ni gukira stage uyu marari guri uyu ri handu ate ni mwaki kumwika ndari mwana ni njira ngai ndukahe mugambo kana ni kiga kugucia kanirire nike kuhota one dagituka 100% wa kiruba nani ya strides nyingi muno the way to tackle angle, the way you post, the way you digest, the way you attack, the way you listen, the way you interject. Nation skills is your address. Na ni nyingi muno no demuteithio nani. Oh yes. Those skills. Yes. Na thini wa gutuika uria uriri ni kuhuthikaga andu angi muno. Can I tell you something? Yes. Andu amwe matiari oru mekerirwo software njuru ni bitterness. Let me tell you. Yes. Jealousy ndiaciaritwo na akaini. Asha. Jealousy and bitterness ni are triggered. Yes. Ni kindu kirehagwo ni kingi. Ni ndono kirathimwo, ni ndono kiambarara, ndaturo. Ciana ni ciauma thukuru ni ciarikia gaku karehana na gakwa kana tukiuge ni mure atumia gaku karehana na Stacy uyu amuria mamaito anyita KB ewe waigua D waigua ku Kena D hau wanje kuiguira kare kamuiriguo uiru naguo uiru ri ni uri stages tondu mehia ndiye kana tothomete na ha hindi imwe mehia ni kiiritu urigana na Jakubu ati na kiiritu giki ni gikuraga ati na kianene hari siru no kiaganu ni kigiaga ihu Nitikaga Gekagera na kou Eni keja kuina uze gituka fast strong kione kiukaga mehia magiaga ihu mehia mria conceive kiritu kyo haihu ri nigiciaraga gigaciara no Biblia hareru itishagira mundu riuga atiriri no kana karia gaciaragwo ri getagwo gikuo kugu ihuriri mweneri okoni arirutite ri ha tuthimwa na Hakama Harris twetikira abortion niri aboto no ari ona ihuru is in the Jacob the book of James rore ukuri ona ora hiwona na sweet master machine ni yake agira ndiro muthomi Bible woma ihuriri ni riria riothe ukaigua ni ndajia kugia kauiru I'm kind of I am feeling tadiramenangania immediately about ruta ihuriu ma ono githima thiko taru ira ndirari mathiko kwandu na ni afya marari ku manyonari they happy riu le ni ngukiugiririo tondu celebrity reke mufio cio ndana taburwa giuka no ni agenera anahe kinya hinda njira Lord Bishop andu aya ni aku wina ndagika 3 we maririe tene tutingironi rundu tocio
wathiaga kuru ni mundu watari wa kanitha wanyu mwamuona ono gukigwa mahehane na thuri kanitha mukurino cinerio no hire mukurino itharia ni herio ndonaga nginya reke mathiko haria muikarite andu a Nairobi wakora muhunjia uria kuo auga mwiri ureho hau can you imagine ithamia mwiri hano na haya ndu wale mari mwiri no igwa hau no hena kiruru mukuga mwiro ni mutungatiri mwehere mwiri uke ha na no nginya mwathike o tu just nyingirwo ni ngoma na thiko-ini nyimbo icio cino na njira nguhi ruburu na njira nguhi atia na tokire mathiko thiraga kwanja gutire ruburu meri no wali na njira nguhi no rwimbo ngiina ati na njira nguhi tono nginya kiro nine haria ruthiragira nginya haria haie amen yes gutikwaria riu mwari ungi yani agathogothania roho wa wiru agathogothania tu kuri andu makoragwo thiini wao ni aingirwo ni uiru waku na mathiko maku ni mathaka Paula bana ndangithikwo u kahoria tumeme ndangithikwo u mambagina kuhitha tissue cioro ciothe kona nduraini metereire tissue ni ciaka si mutumia-ini umwe wa kou tatawe kana brother ya mukui makino turathi kwa wega magacoka magakinya thitima indo igakira tumero tugaikio muhuko mukathinania haria mane wiru akorwo ni kuria gugithomagwo manyauma ma urology mau ni magire ngari ĩrĩa gũkuĩte maĩ kaga ngari ĩrĩa gũkuĩte maĩ atĩ yakinya rĩ nĩ tuĩkire ĩcokere tatawe ũgũcereirwo tata warigia nekumaga mũiga tata warigia akagĩrwo na ngari ĩna maĩ magĩkinya nĩ 11 na nĩ kurire ona ti mũndũ enda maĩ ticokere tata warigia na ona hĩndĩ ona gĩkinyaga ngari ĩna mĩkanda ĩkaga gũkanĩrwo ngari ayo maramekwa akũharũrũkia mwĩrĩ mwene athire na kũu gwetha changa na kũu nayo kũguherwo anake atatũ marũge anake ana magwe harĩa yani nginya ũgathikania ũguo yakorĩte mũrĩu mũno ikũrũkire ũguo rũrĩthũ na ngoru na kĩhoro maingĩra irima manyeterere mwĩrĩ gũtuĩkire na kũu kĩanda nakuo orereirie ro nakuo kwĩ mũratina nathi na ngari na nĩyo ĩna mĩkwa gũkanĩrĩrwo ngari ĩrĩa yumara mĩkwa ekaga kĩrwa anake nĩ hore kĩnja anake tatandatũ haha kĩmonye na gĩtua thĩ ũgai mangaraci na boys nĩ cigeragia mani kang'ang'ana na mwĩrĩ nginya ũgakinya but the intention nĩ kũthararia nĩ mũndũ atonywo nĩ ũiru. Now let me come to one very practical thing. Yes. Mũthenya mũndũ arutaga radio gũkũ rĩ ndarĩ o gũkũ by then na nĩ tũrutĩte wĩra na mũirĩtu ũyũ mũrata kwa ihinda-inĩ na mũno nĩ ndendire gwĩka research. Yes. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ mũtumia mũthaka tawe baby top wĩcirie kwĩyendagĩria arũme na wĩtemenge mana ikũmi na ũringithanie merĩ matungu merĩ maceke nũ ndaigaga matungu mothe nĩ ũkũhara maceke marega mũgũri tukania Matijana tini agũthengerera mũno na nĩ ahũraga mũno cenjia example tũhũthĩre niĩ ndĩ thoko tũhũthĩre mwana tũhũthĩre nĩ mwana na nĩwe tũrarera eni okay, are you with us? Mũndũ agĩkinya ũguo rĩ na ũkĩrĩrio your very first time tondũ harĩ mũthenya wa kwambia kuma thĩinĩ wa relationship iria rĩu githĩ tũtingĩrire maũndũ-inĩ macio tũtikĩrĩ kuo thĩinĩ twĩ time-inĩ swimming twĩ time-inĩ atĩ mũirĩtu mũthaka time-inĩ thĩinĩ wa relationship ciothe rĩ time ĩyo rĩ reke cingĩrehe one haha mũthenya wa mbere piũ gũthiaga atĩa ngĩoya magũrũ twarĩkia show twekaga etagwo kwĩbanga gũkũ tũgĩtigana na njoki ngĩthiko inange wa ndegwa wambũrũ okay ngĩthiko inange ngĩthingĩrwo mabetũri-inĩ haku hau ũgĩthiĩ na Holy Family Basilica ngĩkucĩrĩtwo koinange kagucia maũndũ mau mamenyagwo mũno na dada Sara koko weo rĩ ngĩrũgama ũguo irĩtu magĩgĩũka ingĩ athaka mũno ene sate gĩkĩro kĩkĩ cio we started talking umwari na nguo ta ya mũhonoku ndehubĩte ta yangi ngĩmũria nginya we wĩhubĩte ũkĩrĩ o wĩra
agekira na ndararia muno ni ta mundu renda kupura out then akijuria niki kiratuma warita we muhonoku ngimona ni je muhonoku na niki mugambo ngimona ngoro ndi huka muthenyai tukogagora ine ngago bunyenyanagirira muno tukogagora kuihuria ndu anokio na ndoko tari angi kijiraca eno nginyo ko muhonoku tware na muthuri kwitwa wacira aikarite hage kiti gya thutha ngimuria weri no njire gitumi gya kugukorwa haha acio kene mathira ni muna tutire aguri-ini wana twina ku we atigwo hau akianjia kurira Wahome Thuku karibu sana ndirako wakiri Wahome Thuku thank you akiri onake athome atige gutwika neutral no ni muru akoragwo fire akoragwo mwena aroga magakina kiho no ria kuri aroga magakinya na mutwe ucio ndoga nginya na kuguru kumwe ona no roga nginya na twaro aigererie very good Wahome Thuku love you bro thank you sana akiri yes mwiri tureke njia kurira aya ngimwe ndingedire kire gari yakwa ndakure gari yakwa ti this na this Jenson now ngimwira ahe namba yes I'm telling you a true story yes Joki can affirm this ni ndakwera uhoro wa mamwiri ture ni aririre after twatiga hau ri muthenya ungi akihurira thimu akingora wira-ini haria Cyber Center akijira ni ri mira turatigania na nyuno kuinuka ndirainukire ye na riri ndio kanitha tutikire Cyber Center ni ndaharia tugitigana neke menyira ndi muhono kuria oria ainsi ni tara kemenya ndi mutungatiri the lady told me a lot I wish she could be on air wow tondu anjirire ira nirio rari muthenya wakwa wa mbere guka kwiyendia na ndirarehetwo ni my cousin wandutire gicagi kijira ndigio rimo okenyonie kuria bia ciumaga ndoka gwake ndiraikara wiki andamuria wira wiha aranjoria ngiki unjikarire ukire ndirona no muto njikariire aranjoria ringi niki kiuikarire ni ndarora ngakora no kamuto gigacoka kumenya kirarari uhoro wake icioro ni ngira icioro ndiure arafure mienderia-ini ri nie ndire na hoto wa kukinyia thogora haha raugaga ni igana ni 20 haha guthogorana ri kuria andu matoragio narua ona mura ni kibao kiuga ti uhoro tonda kimenyerete bara ndikuite bara yo muno na kunipa na bara ro kuagira eta jagoro dine yo muno ni ukumenya bea hiyo na tigiti ti umwe kuria andu mathia ngaharaya raya kwa mundu cio athira uko mathari itheka huno na gatumbiro ndagikire hiyo no undu mwana mundu aragikuo akimira banga-ini ni mwire ti we ndamenyaga arari yaku othe wagitherai agatumbiro itheka huno mathari othe kibao gacerage kihinyirire Naka hizi nikita ona wage tuno na tuli arume ogwari tafari tikoire imwe kono ndo kinyona ruwa Wahome Thuku ata gucihokera group sweet master sweet master aginya Kajiado ira kinyo Kajiado ndareti aginya mai ndararia ukiri mundu ne kurihitio ota mundu wa group hau ni mwiri tu thina wakwaria ari hau Eure anyanya we ne maramwira atiriri ndugetikire ona ndugetikire ni kije wira ucio ndingihota na ndingienda nginya mami amenye tukiingira kanitha ngimuhoera kihono yake na shukari ndukaragwo na calories oyo we shama shai ukonyotoraga na ugatigirira ugimo waku wa mwiri ni murumbuye. Vipi majunia, enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye Kiddy channel zetu, adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy Kiddy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Right, twashokereria wega Wima Fest 31st of November ni sato tujitokeleze. Ni ukeyumiria weda regular ticket 1000, VIP ticket 3000. Korea online twashokereria kugura ticket dial star 672 star 55 hash
star 672 star 55 hash ukarumirira makinya na maundu magakorwo me very good and very nice. Tuthiete wega ithuĩ nĩ kũnorwo nĩ tũranorwo, ithuĩ nĩ twetĩkĩrire kũnorwo na tũgĩtĩkĩra na ngoro ĩmwe. Nĩ ũkwamĩte nĩ airtime kana bundles, ndũkamake, hihinya star 264 hash ũgũre credo ya Airtel, Telecom na Safaricom na hatirĩ kĩndũ ũrarĩha kũgerera Credo Faster. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Credo Faster nĩ o mũthenya tũkĩgangara na tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Wĩra barabara mũirĩtu akĩremwo akĩhonoka na agĩcoka gĩcagi. Yes. Na nĩ ndamũria atĩrĩrĩ, what triggered? Nĩkĩ gĩa gũtwarire kũ? Ũcio nĩ mentor. Yes, mentor. Ũrĩa wamũruta gĩcagi oke kũmwethera wĩra nĩ mentor. Yes. I went further kuona cousin iyo yake ũcio wamũingĩririe. Yes. Na akĩnjĩra what triggered? Why should ũngĩkorwo nĩ kwĩyendia wĩyendagia nĩkĩ? Na wĩ mũthaka. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩra gwĩ kwega nĩ araragia nginya 5,000. Gwĩ kwega. Ũkarigwo nĩ gwĩ kwega atĩa? Aya, ngegeria gũcira mwĩrĩ wa mũndũ gwĩkorwo na ageni maraingĩra mwĩrĩ wa mũndũ ti ta mũkawa nĩwe mũndũ ũcio harĩwe auma ũngĩingĩra ona even smell even everything ona maũndũ marĩa how do you dirty do you feel gwĩkwega atĩ no kũraria nginya 10,000 ĩrĩa ũiyĩte na korwo ndũiyĩte nĩ wĩra kĩwĩra nĩ wĩra wa ruta nĩ ũkũne 6 ũguo mũndũ ũcio arararia nginya gũkĩra nganya tondũ nganya igĩte wega rĩ command ya Kiambu igĩte wega nĩ 8-inĩ na hĩndĩ oho nĩ hũrĩte na maguta na gũthirũka na magũrũ gũrĩo nĩ pavement ũyũ ndarĩ ũhoro no thabuni akaingĩra na akauma ageterera ũngĩ customer next na warume nĩ marĩ thĩna mũingĩ tondũ mũndũme nĩ arĩ guoya mũno wa kĩndũ ta kĩu etĩirwo no anyita tondũ they believe in kwĩyethera. Yes. Ngĩkora mũtumia ũyũ ũhoro ũrĩa aheire waumanire na abusive relationship. Ũyũ mũrehi mũirĩtu kuma gĩcagi. Na nĩ arehete aingĩ biũ na wĩra ũcio nĩguo arutaga na athomithagia ciana naguo. Nĩ bureau. I asked her, how did you have to do this? The answer was, nĩ ndanyaririrwo mũno nĩ mũndũ ũrĩa wahikĩtie. Oh God. I was so good to my husband. I was so faithful to him. Ndokĩraga rũcinĩ waja nĩguo rĩu andũ aya twĩtagwo motivational speaker twaragia haha iuka ũgokĩraga tene ũkarugĩra mũthuri rĩu mũthuri ũkĩraga kora iheu mũthuri ũcio akimaĩra ũkamũruta igoti ĩyo nĩ afro cinema gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hakuna kitu kama hiyo in existence yani guesswork. That's a motivational speakers who have no background ya research acio nĩ araikama mĩte igũrũ acio magathiĩ thukuru magaigatea kinyo hiki-inĩ rĩu ajeri tono wathiĩ rĩu ũkĩmenya mũthuri agĩũkĩra no ũgĩũkĩraga mbere ũkĩharĩria irio na ningĩ mũthuri akĩhũnagio nda ciothe nda icio cierĩire araweza kinyi mũthuri ũcio kana arĩ ndengi maũndũ mangĩ makamenyerwo ground what is different ground you know motivational speakers no magutonyie thĩna-inĩ ona kanitha nĩ njĩraga hunjia yakwa whatever you are giving people even if it's courage monie the risk side ate Biblia yugaga nĩ tũgakinyangaria tũng'aurũ na nduĩra thiĩ ũkinye kenda jaribu agora Kenyatta mũrenge magũrũ merĩ thiĩ ũkinya atĩ ũkinyange ona mĩrũthi ndĩgakũmakia mũrũthi ũgũtarũranga ta nyoka understand kiu kwenda kumuruthi niki yes ndunero practical ukakore miruthi ndunero ati nukegwatira indo iria citari ciaku ati practical uthi duka-ini ya muhindi rugame gicicio-ini ndegwatira generator ici ukirutaga ndacioya ukuhurwo rithathi tondu ni kuri law ya demand and supply na ni tugukinya even in social life ngere tugwikara muthuri uyu ukaka kuheana uria mohoro maikaire atunyihirie atemenge tutemengere umuthi ni bei ya gutemenga ona mutungatiri ni atemenge yo ni mundu ndetu ndaraigua wega ndutu mutura kuri uthi uwe Canada kimwanake iyo nada kimwanake agethi muri ondagike emwe tucokererie nigetha tuigue uyu wi toxic relationship uyu atonyire ona ti toxic ni bitterness ya muture mukora uyu ti mundu mwega. If you meet with a bitter person na bitterness kana mundu wina waganu ndorahirwo ni jarase
waganu ndwarehirwo ni mentor, ndwarehirwo ni muciari, warehirwo ni bitterness, undu wekirwo ni mundu wi mundurume ukiuga nani atumia ngumonoha ni reke ngwire maundu maranyonete miaka eno ni ngoretwo 6 AM in the morning ni muiritu akajira nguiguite redio-ini ukiuga mundu wothe ukenda kwiyuraga ndakaneyurage takuonete na nindi kujuga kona riu ngeigua nende kokua ndugatindo kiyuraga tutonanite ukakwanja tobe tuonane twacira mathina maku nawe ri tuone solution no gukua ri ona no ni ngukuraga ona nambe ona namba ya hama 0700 65 95 54 tokiso tona no gwite twathikiririe tuone mafio mudu solution no gukua tutingire kagathini tukimurage tutona na thirikari atu tukamwera ati mundu euga ne akinyete hau, but I don't believe gwe solution iso fakona gukua hasa no gakiguya. But some people in some relationships, they were made to be bad. They try to laws. Ili kafaga all these relationships. Goria try to friendship, relationship, demand and supply. Na twabiriri na time. Twanyitira hau. Ndo twi time ine. Negetha tugicoka tuigwo muiritu urenda kuyuraga waroka, no yo wanyamaririo ni murume akimenya riu nie ngutwika mukora wa kwiyururagia. My God, my na Father. Na nitwe ni maratuthikiriria. Kwanja tocio no ndigano gukwira anjirire ni murimu enaguo ni muthime na koneka ni positive na kijirora ndirenda kuruta ni kwiheana free na kija kamukanya mukau gukoruria takaruririmbi Ukimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimo njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu wina kuma ciringi 20 riu no ukenere bundles na dakika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. We want to know who was paid what money by Andani even before Ruto cancelled these 2 contracts. Juzi mambo ya Adani bwana piga debe, Adani ni mtu mzuri nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Simuliona? Yani mwatugutha taxes ya nyumba, mwatugutha cia thibitari, mwatugutha cia PE, mwatugutha cia VAT. Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali waweze sikiza hata ujumbe yako ya condolences, ujue mambo yako kaput, mambo yako kuisha, mambo yako kuisha na mambo yako kuisha na kuisha na kuisha kabisa. Oma weigirireku no shaba Mudurume kwirenga ciĩga ciake cia thiri nĩ kĩrĩa akuruhanĩtie na ũnyui wa njohi na mĩtaratara ya kũhukia ndũgamano cia ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra kwarĩrwo. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari nene nĩ hotorete gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra nĩ kĩamakinyĩra ihinda rĩrĩa rĩbatie. Ũyũ nĩ uge wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga atĩ ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya Senate na mbunge ya gĩbũrũri, thirikari nene nĩ yamũkĩrĩte motaro kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa watho ũrĩa mahotithĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩu kũrĩ thirikari cia matũra o gĩetagĩrĩrwo ndũgamano ĩyo ĩkonainie na kĩgĩna kĩu ĩkinye mũthia. President Ruto augĩte atĩ nĩ maranĩirie na ũtongoria wa mbunge cierĩ gũtigĩrĩra atĩ matirathiĩ rũtha rwa mambura ma thigũkũ matahĩtũkĩtie watho ũrĩa wagĩrĩire wa kũgaya kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra. We have made as a government a conscious decision that we will go out of our way to support devolution and to make sure that there is timeless release of resources to the counties. Although there has not been any framework, we decided that we will get an advisory from the Attorney General to allow us to support counties even as the other formalities and constitutional imperatives are being met. I have also agreed with the leadership of Parliament that Parliament will not go into recess unless they conclude both Dora and Kara, so that we allow the counties to execute their mandate without unnecessary roadblocks.
Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ maranyitanĩra na honge itiganĩte cia kĩmabũrũri nĩguo gwethana na igithia thĩinĩ wa ceceni cia mwanya cia wonjoria iria irĩ kaunti-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ harĩ ta njĩra ya gũthagathaga mĩeke ya mawĩra. One in Dongokundu, Kirinyaga, Thika, Eldoret, here in Kisumu, Busia, and of course the one in Naivasha, where we have agreed with Afri-Exim and we will be signing off. They will be providing resources for us to do the infrastructure to support these facilities so that we can again work with them in looking for the investors for purposes of creating jobs for our young people, creating value for our products that we are producing, and making sure that we do more exports. And among the crops we are targeting for export going into the future, as opposed to import, is sugar. President Ruto ũrĩa ũkoragia kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ eranĩire gwakwa gwa gĩceceni gĩa gũthaitĩra arĩa mahutio nĩ mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga iria-inĩ rĩa Victoria. We are aligned to make sure that the whole of this Lake Victoria front, from Busia all the way to Migori, benefits from this facility, ensuring that we import less and export more. Because there have been major accidents in Lake Victoria and we lose a lot of people because of facilities that are not adequate, we have decided to do Lake Victoria Rescue and Coordination Center. We are putting 2.7 billion shillings to make sure that any accident in Lake Victoria is attended to in record time. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 42 itũũra-inĩ rĩa Wanugu Gatũndũ ya mũhuro kaunti ya Kiambu arahonia nguraro ciĩga-inĩ ciake cia thiri akĩamũkĩraga ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Gatũndũ na nĩ thutha wa igeria rĩa kwĩruta muoyo kũringa ihiga. Akĩaria na metha itũ ya mohoro atarĩirie atĩ harerengire ciĩga ciake cia thiri na rũhiũ thutha wa kwaga mũhĩndo. Arauga atĩ rĩthugunda rĩu riumanĩte na kũnyua njohi kwa ihinda iraihu na nĩ ũmenyeri ũrĩa orĩtie atungatĩri kũmũkuatha na mamũhoere nĩguo emunye ũnyui-inĩ ũcio mũkĩrũku wa njohi. Akiuga atĩ njohi nĩ ĩramũcũngĩrĩria gweka cieko cia kurigithia. Nilipata masita kwa siku fulani, masita ya kujikatakata mwili yangu kwa kuwa sioni akili yangu kaa ilikuwa timamu siku hiyo wakati. Nilienda nikajikatakata na sana ni utumiaji wa pombe, hii pombe mingi alafu nikaiacha mara moja. Wenye wanakunywa pombe tafadhali wajipime. Na sana nataka kuachana na hii pombe na Mungu anibariki. Bagi Mungu wakuja waniombee. Mimi nataka kuendelea na maisha na yenye imefanyika hili naomba imalizike hapa. Nikiwa hapa kwa kitanda mimi hata nafikiria na situa sasa hii tendo lilifanyika kwa nini? Nilijikuta kwa Mungu sitaki kurudia, naomba niwe mtu wa kama bereni na hii maneno yote iniishe. Wenye wanakunywa pombe kama ile nilikuwa nimekunywa, tafadhalini wachaneni naye. Kwanza wale wa kwetu nyumbani wenye wamenipea damu leo, tafadhalini msikunywe pombe. Atwarithia a nduthi cia boda kũrĩa mwena wa Embu rĩu nĩ marahinyĩrĩrio metheme na ngũĩ na nyamũkano cia atongoria a kĩũteti. Mwerekera wa rĩtana rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ athũkũmi rũhonge-inĩ rũu rwa nduthi nĩ mehanda wega na ningĩ mathereme kũhĩtũkĩra mĩtaratara ngũrani ĩrĩa maharagĩrĩria o tiga gũkua na nduthi. Kaunti-inĩ ya Embu tũhũngagĩrwo mohoro nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Macharia Mohamed. Nienda kumutigĩra ngai amwandandũre mĩbaka yenyu au mũthũkũmagĩra nduthi iria icio ũthũkũme kĩndũ gĩaku na ĩtuĩke ta ciringi ya Ngai. Macio nĩ mahoya ma mũhũri biacara wa igatũ kuma kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Ken Java wa Kagoto akĩendekithĩria atwarithia a sekta ya bodaboda gũtherema thutha wa gũkorwo okĩrĩirie gĩtĩ gĩa patron wao na kuga atĩ aretĩĩra ũtongoria wake tondũ ndanamahũrithania na atongoria siasa kwa kahinda karĩa aramatongoririe. Nauma sekta ya bodaboda nĩ na achievement
imweria ngatura ni mikuite na ni very proud yayo nie ndiana roithania mbara sector ya boda boda na ndiana tumira sector ya boda boda kuliva tongoria kana kuthukangia thayo ya kondu guku. Ken Java augite athengereire giti kiu niguo ahote guthie na mbere na biacara ciake cia kuhingura iganda kaunti-ini ya Embu na kumahoya matigetikire kwamuranio kana kuhurithanio ni atongoria a siasa. Na muvoya mutigetikire tafadhali siasa cia muthemba wothe itonye boda boda ri mutigetikire gutumirwo uru ni atongoria mutigetikire kuruithanua. Nimekaa nikafikiria nika consult na nikaona ni mzuri mimi ni step down kama your patron pale mbele. Niko na safari mrefu sana hii mambo ya viwanda hapa kwetu Embu. Muhuri biacara ucio akiongerera kuga ati kigina kia andu a boda boda kiria eriga kumacangithiria agitiga moko-ini mega na gutire turia nime tungihota gugikinyira. Tangu ile siku yenye pesa ya summit ilichangishwa hapa Embu University, pesa ilipelekwa kwa akaunti ya Nawiri. Signatories ni officers wa Embu County Government kutoka Department of Youth and Sports. I think na mwakilishi wenyu mmoja yule jamaa Njoroge. Mimi hakuna mahali pote nishai nikaeka sahi. Mimi shughuli yangu ilikuwa tu niwaletee viongozi na niliwaletea pesa ikachangishwa na mimi nikachanga, mambo ikakuwa iko hivyo. Ni mzuri pia confirmie hii watu ya kwamba pesa yao iko intact na iko bank. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Embu nijitagwo Macharia Mohamed. Thaa mugwanja ihitukitie ndagika 13 mohoro mangi ni ciihanda thaa 8 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Metaboine ya Kameme Kayuka muingi ciihanda thaa mugwanja. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Daudi nigutagwo aturaga ategagwo ni Sauro haria kumunyitira niguo amonine. Rwega rwa kiroho Nidagutia Jehova tondu wathani wothe uri cianda-ini ciaku. Hallelujah. Kiugo kia Ngai mugate uria wikiraga ngoro citu hinya. Ndoka kwira mundu muthenya wa muthi we urathikiriria ati Ngai ni ateithagia mundu akahota kweherera itimo riothe rikagio ria gukonira. Irio cia kiroho metaboine ya Kameme FM. Kameme. Thank you so much. Thank you so much. Dan Wainaina ni watu twara wega tugithi na mbere na gucanjamuka. It is a serious therapy. The therapist is the one and only Dr. Bishop JJ. Tugacokia ngatho kuri waratuthikiriria wewe guku Kenya na kuri na Kenya. God bless you so much. Na nie njitagwo Baby Top. Yes, na ligato chef gathemba the team master. Nigukuonete Michael Kirumba emetaboini. Michael Kirumba alio metaboini. Riu ni ndirona Josephine Horire watching aciria ni maumeonire. Nimathikiriria radio peke yake. Karibuni sana. Josephine Horire is watching with you. Yes. Wanasende ta urore akora ni raini aume. Nigukuonete. Ni aume. Wangaci gitahi. Tutigoni raini dueri. No. Aume. Ikare topazi we. Niathikiriria radio-ini ya Topaz agithomithagia. Very good. Tuhe biru ino ya Absa na ihenya tugicoka ndereti-ini itu. Yes, no kuririkania ati fegi ya Absa maraturikania turaikara mahinda maritu muno na nikio timiza kuma fegi ya Absa marakuhe ngombo ya mbere hatari marihi etari na interest oyothe ni ria zero interest. Uria rafatara gwika marauga atono ni Black Friday na timiza kana November Black Friday. Uguo matirendo tigwo na thutha ati ni uharire thigo kunduri kindu thaa ici no makunegeria runi rwa nginyagia 150. Uguo magakuria uko ndani. Kindu rafatara gwika no ku download app ya Timiza wiyandikithie wiki no ya Black Friday na ngombo yaku ya mbere igukorwo iri 0% interest. Kenera Black Friday no na Timiza. Je, uko ndani? Ririkana ati Timiza ni ya andu othe, ona we utari wa fegi ya Absa no wingire umuthi witie ngombo ya nginyagia 150. Timiza kuma Absa. Very good. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha
hiyo ienee zaidi kote. Ilete tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Ino sio ya kule. Ndio kugurukira guko. Kule. Ana na kokera maithori. Ndio ndora. Ndio maana ndona ri. Ndimona na elibo. Tajira na wesirete mwana one kurera orarera. Ndona choice. Ndona choice. Kaigera. Ona ndona tekia. Ndiretekia. No nigire. Mwana mwega nonda. Eure ndona. Umuthe ndiramenya ki time citu iratwiko. Ni njega ndukamake. Na ngwendeka gukwira atiriri. Tuma harehe muiritu uyu. Muiritu uyu ri anjira atiriri. Ni haracu muno. Na renda gutigirira ni asambaza murimu ucio. Jehova mukingo. Yes. Na we ni muthigari. Jehova. Yeah, na kijana ndi muthigari. No DCI. Uria wanjikirio uri. Tabate kamera hau ni turenda kuigua. Ni kwirire you very smart. Thank you. Ugoka gogo ni ndo wa kurenga go TikTok. The brand. Thank you. The goat itself. Ate modisi uria wa muhikitie. Ni getha muhe transfer te kumuhikia muhikitie. Ni uria gukorwo sexual harassment mawira-ini. Yes. Ate must sleep with you for promotion, must sleep with you for attachment. Digatwarwo kuna. Then a senior officer did it to her. Oh no. Only to realize to transfer to a heirwo. Ni heirwo nginya murimu athie naguo. Na ke ngoro-ini yake ri mundu wari mwega once upon a time. Ndicira no uraririkana tu time ini. Bisho muthe. Sweet master. Na wagweta transfer geithie George Gathuku Ng'ang'a. Akoragwo Kabo Joing Police Station AKP. Ngai ni amurathima. Na Ngai ni agukurathima ni uguka kuria meriririe magoro maku ni maguthie na mbere ni wakuria Murang'a County. No ndugeke mundu uru nigetha wona kiratheba. Oh yes. Na nini njukaga openly. Tuirio tu wona police force. Aingi oni ahuthire uru muno. Oh yeah. For promotion. For transfer. Oh imere wa wero witu mawe kuria cyber crime bangai-ini. Tani uri aria nao ĩ. Ngai akugitagira. Tani uri aria nao off the mic. Makuheturugano. Oi. Ona twaciki tani uri aria na itonga. Na iritu ingi marutaga wira kwa andu. Like now ni we mweni arutete wira kwa miaka 17. Oh, your PA. Yes. 17 years. Na tigana kumu protect ri. Agiana ona ruo. Ona agiana futo. But let me tell you something. Yes. I don't need you. Ukorwo ni uraruta wira kwa tondu ni turasexa. Ni turathie toro. Mau ni maundu meri mena utiganu mwingi muno. Na maundu mangithukia wira handu hanene muno. Number 2, arume ni magirire muno kurora. The damage you'll do to this woman. Let me tell you one thing, Wakiruba. And on morogamo wakwa. Yes. If I really have nothing to do with you, we should not be in bed with you. Oh yes, yes. Why? Tondu thutha wa ithoma riri ria thirari na mithe thireri no turiuga thii na uhoreri. Yes. Thimu ile tukuhuranira ritari tukaririria ki atiri na time ile wari relationship that we had nothing in common. Time it is a suicidal and a kind note as it must on ita if you also know to sai. Yes. It is suicidal kugeria guthondeka kindu long gituike short. Very suicidal. Yes. And it is suicidal kugeria guthondeka kindu kiari short gituike long. Mundu mwainira na murata witu atiriri tukenyua rekia sutumasta kaire tu wale wotuko only one night ina na githongo you are one night we sing wa usiku moja no way wedro mekomenya ndutura ine tugo acha ne ndutura engineer ni akore engineer kinango ni anyandarwa ndutura ri irende kwire muiritu uyu atiriri maundu maya wandokeria
Anga mamu wanyu ni arwaraga ngagithima ku anga mburi cianyu ni iri githima tutiare kuu tutiare hau anga ndira renti anga de pregnant ndirenda mwana anga de pregnant yases no nyende kumenya ciari anyu no I miss to see your mother no muraihu tawe kwanyu ticio twari nacio ni ndiga tutura confusion irokira time wale wa that in one night relationship time matters yeah time should be considered todo andu aingi taruteithiru ngura tukitagwa macerebu kanake kugeithia mwiri tutoyu omundu ko thite makinya 10 eta ngari ya biago hao makinya 10 gas mekwisha nini ati mnajua nini nimeangusha glasses zangu zikavunjika unajua mimi sionangi acha ni ndio ndio wa maitho maune kama zicho ndio mundu kunyite guoko kana uinuke kwenda kwa mama yako pana zumbua na ume Sabah, yes, Sala. To my glasses. Why? Nikikatuma I did a time. Niratuma andu amathima kirugaka. Ndetarere, nurona kura uria turora gitaro. Tukona Raila Odinga. Tukona Ruto. Mukona cia batete. Mukaigwa nyari bari jaje. Milioni imwe matukona tutigiro ore mawasika mukona cia kwa batatheka nithi juja Moranga okana nigasi aruga igacoka igathi karegera hamwe no anyita ugunugu relationship hana kuhindi uragiro kora time ino ri is it adding value to the thing you relationship you use the word price yes it is value we use the word value yeah kuguo ri ihinda ri wewe handu ugika uguo na mundu ri na woya nguo ciaku cia iguru gwata cia thiini waiga kando wi haririe wi muthuri na wahinga na wi muthuri biu na wahinga na waraka ni kuhinge wega we tamburukia mwana iguru ri ni time no consider time iria mogo ikara na mwana ucio thutha a uguo kana ni kwa bisu kama mwana ucio acokererie koinange no murwarie akamena arume na agathi kwirendia ti tondu aciaritwo mu maraya ti tondu aciaritwo guo bitterness turned her to that bitterness and abuse made her think like that Hemudu mawajikira urunani gutura taru sirio kira aria mwana wa mutumia makiuragaga arumena ni tuli horo the mind of criminal now those sexual serial killing maragaga arumena na nginyitwo ni DCI ri ameraga niruo taru ri tucoke thutha nari kamutu na ritwa no kugweta twita was in public domain muthigari weta kwa kagota ngakatui ana moigiraga rumu agakuhurira rithathi o uriri can you imagine no we ne ugite ni arume ara thamana gera hana makahinyiriria nani turathi turoge na muririkana muthigari ucio ndamuririkana anyiteirwo githi na kiuragwo ni uya tumaga nginya mundu ro amuona no tari amuona arume toinu takaga 6 tondu arume kore twanagera mundu angiririkana we ndui kana we listini na tuka aroraga aria mana hitukira hau wena ndui tondu arume guo niguo muhana inyu muheagwo kana thutha mieri kenda ithu tuheagwo kana ni haria gokira na gakuhika no nginya koime kuko kuma na ikuru nginya haha no kote uhikitwo ni tuna ni tuciarirwo weno kaga dinazara mundu na gilcio muci no rorenda kurara jakira mukanda igwa kango ni onekana hau ndukiraga nginya tumia ni metikiraga muthigari uyu uri oraraga tondu tikiora batari kendare ade ndionekete gogo gekasarani tekete nioneka githurai kekwire aba my sister Sofinga na Sofinga hawa kira Sofinga thina wa kaumire no muthi no bondo apira orageirwo chuja Sofinga au uri kira koguru na gicenjie kari yatukuga timukoikuru ara rumiro ne Subaru darumiro mundu wa Kenya twarigira njari muthuri wena ko mutumia ora thenya ne muthuri ora mutumia ora tona kathika rodie mudakara kahinge cicio kainuka tondu rumene ever suspicious ever suspect na mutumia ria mogerire kou ono takikimenya ona gutakire mwana we first born wake nu makome mae ni this my first born mae ni do yo wa munyeirwo mwaki othukuru na ndumenya na ndoerwo
Marigita thire matumia. Ate. Amunyira mwaki omwethiko kwa makazi nsire. Okamunyo mwaki. No, Rosio, ndogeta ku this is my passport. Arum mati maundu mau. Asa. Ona kile kio Yusufa hagete ko regwa Maria na ihu. Ya kaligwa ai hau. Reali. Ke gore. Tirara kipanga nguo. Aguni Maria aguni no araika. Komwira hi hore na muthuri. Era mutheru. No kiririria ro mutira gucania. Leo na thaiciro hodra kigiriro ningere ubiu guko. Eure. Time. Yes. Angikorwo nduri na wira wa mundu baby top. Yes. Don't waste somebody's time. True. Okay? Yes. And don't namuthikiririe wega. As a psychologist. Yes. Don't try to make anything that was short long. And don't try to prolong what was short. Todo ni ugekora we so broken and we had muno. This imagination it must work. It must. Turirire. Ni ukinya wiro pole wari wotu koyo. Na ngwathira gwathira. Ntoto wale hawi thweri. Mundu ni iganiro nkiri nakio. Hore mundu akinyire no ri ungi na kitono to akirarire ri. Hore mundu kirege huma tonyo make agicoka horo ucio athirire. Riu thi horo. Na kwi maundu make mau magaitheroi-ini. Na magacoka gutuika ni mama biu. Kuri andu manahikania ndana kwira haha. Tondu ngari cia iyoro muranga andu ni maikaranagira. Eni. Haria kange magari cia mukarie muikarie acio kina umira hamai. Muikarire tikato umira hamai no guikara thi. Ore ikarira imirere. Gacenjanio na mbona korwo ucokiro na oro kumagira hamai akure hare ginya keno. Rere renge nyina wa ciana. It can happen. Yes. It depends. Are you understanding? Bishop Muthini ngwenda guthomera Jeremia era ndakoni hau ya time. Do you understand? Tondu ha hena muini wa inite wega muno. Ati ithuĩ twamenyanĩire mĩtumba wĩra gĩkomba tũkĩendeira mĩtumba hau nĩho twarutanire ũrata wa mĩtumba gĩthiĩ ũgĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ tũcoimire kũ harĩa ni no rĩu no coka kĩmũra rĩu ngũkũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa ũkwenda rĩu rĩ niĩ ũrakĩgarũrũka finally rĩrĩa mĩtumba yanyiha rĩ no time tũmenyanĩra mĩtumba-inĩ na twathiĩ no rĩu tondũ Pesha ni cienyi hari. Riu no hana muguruki. Na niko kuhera kwenda. Nitoke kwa mwito irimu. Ti mundu tari andwa. Ona ria makuru buti mundu tari andwa. Yes. Now, time is of great essence. Yes. Beyond the time. Na mundu akura ne arakura afu. Ukarora. Ona ningio na age. Totaru mundu tastaise. Agihikio muthuri tani na miaka hau gatagatire. No hija inini tukorwo hamwe ndigukua ndegukua ukorwo kou mundu wonaga akona na maitho no ndariaga nikukura koma tondu he miaka iyo kinyaga na wega sweet master nyita haha vuja meno wakati bado meno vuja mifupa kama bado meno iko kwa muthenya ugathaitha mageko uraitha igego riu ukari uri hoi miaka Ndakora mageko kuhindi mundu agathaitha mageko uragie igego riu igego ino ni nyama iri ni igego haithuru kana kakinya muthuri tare yaririe tu na mwikirabu na nionire ntagwa kira ndukona muthuri ro kire kihogo ona bururi wake ora oikai akamurio muthuri wa jiko wangu tutuire na ndagwika uru ndakuheteria BNB nende no warega biu kai ndakuheteria ndetu haduka gutika ndokarega gutika ndakuruma muthuri ndethamba kagutika ndathi kundu muthuri gatonya nyiki wati woja we wandiga niki wathiko ukira matuthie na nituretu ni unaona ni toreto mukoiko atoku torenda kwirire waya cia thitima tweka tu ayo staita wenda ke muthuri aro kwa makando ka we muthuri ai coka kakura maitu hera thimu woka kwenda nyambe hiyo kio
ingie kaundu kau njuke nyona ucipindi na wakiri njuke mundu cio akora ahinya thimu rutotia ukamwona mucamani wa thukuru utwarite mwana waku ngire ndua nugu muthuri we twarire nake tone waya nita kiake ya thukuru yo ana kwa kuona mwana kiosi OCPD aimo we Osiazi ngari yakwa yanyito ngari yakwa mo yanyito ne ekuma ko Uganda Joel Njoroge deputy ni ukinuka OCPD wa Fangaine Kenyo Njoroge ni akundeithia twindu kumbe ni kurorora tondu muthuri ni aregire na arega fiu kamuria mundu ni ndagwika uru tuthomaga nawe kinya thukuru ndagutiga ndathi ngagutiga we wona undige Kitu kega koima ni kuigwa tarigwa ni turetu ukirete niki kireke kiona usiezi njoke njuke niku guthengera wenda kumenya uria elibo na kaguku na hima Kongo Suma tumoya thuri acio na mucina wa kiumisi na kigomo na kigomo uria thuri acio na mundu inukaga komarorete na rugito murakaruta habu aregete kuneo mugunda abu agakoneo mugunda kwa kinya murakaru mucie arahetukana na ngui we ngui na gire ngui areta ngui toka hapa kaje ushabia jeri wa uji arugera ndomura kaje ushabia jeri wa uji na Sarume wa Goku na hendo egwitite Sarume tondu na iguri ati Sarume na wakiki Sarume na rugagira andu iruga inene yes ati no ngimwito na wiki wigo no amboe kana no ke kurugire ati wow Sarume akurugire nginya na wiki muri riu thine eni eto ni mundu to ngi na warikie kuruga mekete mari shokigwa mundu aje gutonya makaya-ini gitaga Maria nyina wa Ngai hoera ithi time ona we brother time ndugeconorithie ndugeconorithie time ni ramata yes in everything yes heke ndu ingenda ndirona twina ndagika citari nyingi heke ndu ingenda kugweterwo bishop tuthomere hau Jeremiah ni chapter number 8 verse 7 yes mandiko mariga ti theru murwaru ti sick ti patient na ti murwaru ura winaga ni kinyoni gitagwo murwaru kuga murwaru amenyite murwaru wiriera-ini ni umenyaga ihinda riaguo ria guthama onayo ndirahugi na thungururu ona cucu wa njoka isikia hata nyanya wa minyo ikamenya ihinda riacio ria gucoka no andu akwa matirumbuyagia matuiro ma cira wa Jehova. Can you hear that challenge? Yes. Ate thungururu ni uwi iriera-ini na wambiriria na murwaru ate wiriera-ini ni umenyaga hingo ya guthie na gucoka hingo ya kwendwo na kwaga kwendwo hingo ya choose na kwaga choose hingo ya make decisions na kwaga make na hinda mundu kwaga okino wajira mau mothe let me sleep over it. I will think about it. Don't give an answer every time for everything. Yes. Take your time. Ya mundu time. Yes. Murwaru ni uwi ati biblia kathina mbere kauga ona ndirahuge na thunguru cucu wa njoka ati na cucu wa njoka ona kegwa mami wa njoka kana tata cucu wao ena hakiri cia kumenya kiu gitagwo cucu wa njoka ati ni kiugi gutukira biblia yuga ati ni njugi kuri andu akwa. Oh God. Niki utangikora ati nyoni ina ciana itarendaga ati unwanted. Ati ni aruta na ndigucira irio. Ni kuhiga. They know. Even in the world of animal, female species, they carry the decision. Yes. But you come to her modo. Or still mutumia na muhimu watu make decision, make choice. Leo kiuga no jiana na ngania, digenda bego ya ngania, digenda bego ya mwalimu, ya muhujia, ya engineer yao. But tutu natumia mahana ora oguo. Yo uganie be wona ko ona gidu shumire ko. Ona mohau.
kinyate kinya amwe ciana citũ nĩ makunya kũrĩhwo mbia atwarĩrwo ngui ya mũthũngũ na shoot video Jehova Ngai wakwa when the human being fail to make decisions, they don't understand their times. In whatever you get in, and that's the time. Mark the time to exit and time to enter. Yes. Don't overstay. Yes. On a supermarket, okay, overstay, you take a aspect. Yes. You to kana uraia. Yeah. On a mukawa, overstay you on ha kameme gaka. Ate tutindage haha. Don't overstay. Number 2, when we come, we need another situtigira wega over wa low ya demand na supply, but I will just go gerera iguru hanini tokaka tumihutie muthenya ucio ngi yes no nginyo menye atiriri ni twadiru na friendship and time na ni twandikire ya atiriri friendship na relationship relationship na friendship tikindu kimwe we may be a good friends but you don't relate and those who try to force relationship to friendship ni mehitagiria muno it is suicidal. Yes. Tondu hani uiguaga kimundu ngithoma Bible-ini ati kiendete muiritu nginya gikahinjaga o muthenya. Ni nditaigua guo. Ati wenda mundu uhinjage o muthenya kuhinja akahinja nginya akiurio niki akiuga ni nyendete Tamaru mwari wa baba muno. Na ndingimenya uri ingimwika. Leure ungirora in this context. Tondu Bible ni yugite mwana kisho takwati Amnoni. Is it Amnoni? Abna. I think. I remember the boy. Na mutumie ete Tamaro. Nihe nirio ne muru wanyi no gwito Jonadabu. Akimura nigetha Tamaro okeri. Wewe rwarithie biu. Baba wanyu kagukuria nikio mwire ndwarire we nayo. No Tamaro okire kurugire cabaci. Yes. Ori hone na urugirwo ukomete na gutari mundu ungete thikiriria ogoroki ati aruge ukomete urorete akiruga Mutu turamenya hari akomete no ni werorete akiruga ni tora njirite ndakunire wikiro riguru na wana kemari thi na wikija ni kiwari neno ina moko maraya riu abuna ri we arenda ati akomethi no Amnoni arogame hau akomethi arorage muiritu akiruga cabaci muiritu hari ararugira rugino akomete thi nigetha atuikete ni bottoms up ona ni bottoms up ate okoranya weno leo ayumire ni no hudina wabiririe na idoria jogu mukuriro kana aigaro na ira horo cio ona monga stare ni oi na kugia Isaac aiji ndira mangu mirau reu ri akomete haria kukaruga arorete o acokira muiritu acokia munengere na muri anyitire anyiterwo amini ari anyiteirwo akiguthukira muiritu tondu ndane na batana cabaci akiguthukira mwanya ni agikumba akiruta manyoya mundu kiruta manyoya kiruta arikia kuruta manyoya ri agikora kumbe no manyoya mauma maingi ngukutinoru murigo no wahinja kai ini maundu maria ndu meciririe ari ku take time tika gutindo kirora maumbire na maundu mangi you might be disappointed very disappointed arome mwenzangu you might be very disappointed ere kikinya nere gwakura thukitie ucoka kaguthuka handu waruta manyoya ugakora no uria gwatarie kiambereria no guo gwatarie re wero coka teri-ini no gwatuika ingo ciothe teri okeinuka korwe mundu muthinekano akihura muiritu ucio kogo mu force kimuikia na jana kimurauma na akihinga the Bible says akimumena ukirora mwendete oh no na that thing na ni amufutire yafuta manya muiritu ucio ni augire atiriri undu ucio ni wa muturire gukira kunyitwo kia hinya gwiko gwacoke ikioja ni kwa muturire gukira kunyitwo ku anyitirwo kia hinya and this is the things that we are discussing. What do you did to this lady maybe later after ni aturiru ni ndusho gukira uguo amwikite mbere giko giki arume acio mundu acio murakaru uguo hihi kuhika gwake no kwari koru no ni kore mwikite thutha uyu ni agugutaru niguo uru muno yes ni tokimenya nire no rira tugwikana thutha uyu we matter
And that's why people are killing each other. True. Because the fact of time in a relationship, it's never discussed. Yes. Na ndocio oyagwo tari comedy. Hiri wo hiki ni mwe kari mugithi muikare hamwe. Mwe twana tatu hina toire turi muthoni ni gukirugaga. What if you are a surgeon and I'm a pilot? And tohikania. Will this theory apply? No. Ati ukira gatani ukaruga na hindo ina murwaru umire 10. Tohe mundu rathinja. Kwaja we doctor on call. Dai 10 athimo kahura surgeon harakisha mama napea mtoto hapa. Mmonya ginya gari cia utinyitagwo. Wamona guku utuko ona hindi ya covid matiahingiriirio agikinya kurera kora tuhio na indo ciothe ni hariririe ni aruta kana ka mbere amako mabangitwo hau taraini aririkia guthinja thaa thita thaire raino kare nake murumeri ni hindi aratwikania ire maini nega hitoka muico wa Kenya haria Mandera anyite anda gafo bande ni gatharu a cruise athia kombe Tennessee America haria ari umbira ari una kena murwaru andu aya nginya kuona na kwa hatiri maundu mangi ona ataranira maratarana thaa ici mamenye mararirire tu athomu na thuri athomu na nake athomu. We are meeting educated guys. Wewe wakiruba wishogo ko tu kuri ngira hora shoya nginya thaa mugwanja na ni hindi ni ndo ndaumira wira riu gitonyo ni ngoma tena ukakoragwo haurira muthirira ko haicorere no nginya gukora ukinyage orere mbere ni ndo wa protocol monene te ndakinyaga mbere ele agokomaga aza ukapsa protocol no agro haicorere mbere atia ate na riu asigana na ndio wakinyire hau tene kwari uguo kwari kwega muno na niwe aciarito matire maracenjia mind icio matire maracenjia bado no marakwira uguo no thite muci marakuria ndo agitukiriro muno ari mihango no yakwita thiraga o muthenya ndaramenya ni mugakeiga muci tigo ndirakwira kaha ngigithurwo na bunge icio ri no rendo urare bunge utukuri he mundu murai impeachire na ni thiku igiriri uri kwira gwate muhe irio ri nderute kuri onake nderute kuri onare atangombe tu ndari tu nderute kuri ya uri ici nyoneka yani atumia cio gutinda nyumba magire ku disqualify yo kabisa gutiri mundu mengihota kurani family wiki enemo gutiri tikana mwena ciana we wiki na kira giguthira mbere atumia mangia gucenjia ne kuraga thuri na ndoragagwo na moko kana ndawa stress depression blood pressure teri shoketi mugathinjana my god korosho no athira na finally ni ugacoka we thigwe ciana ciaku adiriani magukenere o relax uikare kou andikirwo home care urorwo wega kiago na iba we thara mampi wa ndikirwo kinya ndagitari muthuri haria thinikanira kuagira thutha wa kigo arorete o kiaragiria ng'ombe guno agitaga ng'ombe guno korwo uria ikaira kigo-ini uguo ni ciana ora ndona ciana ndona ona mukurira wa muthuri muthiniku na muthinikanu ukora hana nyamu athia kungania tuku twagwakuya mwaki twamukania athire kwa ciana tene stress kuhandle stress ukiungania tuku tu na ni njira wa Kenya tuimenyerera muno ati ndukana kinya kungania tuku mutumia acokire gwe ciana kana githi gwe ciana ruraya riu na miaka yo nduri kindu aigire nduri kindu wathukumire iria ciothe wonaga ciarirwo ni Stacy ugitagwo baby daddy stress hau ni hona ukiungania ngo icio ciana icio ikiuma thukuru cikuonaga ikore ciugaga ke mamo ciana ciaku ni ya ke mamo ukore mwana ke mamo tawa jino akiruba we ke mamo ukuire ukuite tuku oyo godaga stress dona kanya modronire ka Bishop Jakes TD Jakes aking'ang'athara ogwo akihunjia akahurwo ni stroke haria mathabahu-ini ni gutindiko ni muturiro social media igenyondo kenda gukua then time ya mark the time ya exit time yo ri na ni twakiaria muno Saturday I mean Tuesday yes mark the nimenyaga tikuire tura gucio na ni matiko no ali magikuderete agona tiri ukiro gushoka tiri station time kwiraga station tiga guthekagirira ngora ngiuma kaibaga adiana o ngora ni anyu koma ni dio ari mwana kamurunga akaibaga egima kaibaga dana go sweet master ni anyu koma ni dio avurofurerwo guku bacaga mogo murigo ni mwenju nginya macicio kona mithemba iri maguthoma makuina kinya ithoma ria mbere gekira maguthoma kinya arumbo kauga nengera maria makuina riu time
Yes. When to exit? When do you exit? Uikare hau na tukahatwarithia. Then you are demand and supply. Yes. Understand when to supply. Understand when to demand. Gwetiare. Gwetiare. Na ngoheana ri. Niki gwetaga. Number 2, who am I supplying to? No who is issue. the consumer? Yes. Who is the consumer? Kiu gweta ko jike. Okay, niko dikire muhujia. Who am I preaching to? Exactly. Abe menye urahujiria. No should it aririe go kwa kameme. Yes. Who are your consumers? When your mind tells you dokaga content. Yes. You have to live in 2 things. Concept or content. True. But concept adds. Yes. Content does not. Yes. Content is rich. Yes. Very rich. Yes. Concept ni kitu ya leo tu. Itaisha. Tota tuothithia hida kiareo wina githigithia tamubira. You have to understand what drives me. Ona World Cup de turaga ni thia finals. Content is there. Content is there. Mark that. Then time to exit. Number 2, the time to be there to deliver that. To supply. Udira supply rare eda go supply ro muthenya kana utuku. When to supply? The quality. The quality. Quantity. That is needed. Tondu riu ndungihota guthie kwa mutumia murata waku. Murata pio atumia rarata kuhete gite we ngarire yaku mukoiko CBS ucoko mugurire diaper tuno murehere kau ona ngona ta wina ngoma. Tondu that's the need ya demand yake. Ndire na fata. Yes. Kaba uge thank you tu. Kindu ngihe mundu ngikoro gitiri undu ingika nakio. Gikunyara rithi. Kana gikunyara ati ndakore tu diaper tutu ni ndari na mwana niwe uri ohaga. Taru reke ngwire kaundu. Nyonete ugethi Germany. Yes. Ucerere andu a Germany they gift with watches. Wow. No inukena tha ta ici ta magana meri. Wow. Nginya kigongona-ini muhothi wothe gift ni tha. Wow. Ndakona no inukena tha magana. Yes. They believe in watch na tha ithondekagirwo ku. They give you watch. And it is their custom. Orore tha. Makuhea mathani ndio ineke. You don't know the meaning? Yes. Reason ya gutwira. Yes. Na animura. Na animura acio makoragwo Germany. Come to UK. Ukore mundu gwitwo Rachel Jerry na ari angi. Na Hana Juma. The gift they give you ni wine. Wow. No kona shufa magana mugwanja. Ukurigo utwarako. Why do you give to the wines? Folly. Seriously? Yeah. They give to you with a lot of wines. I think it's a culture. I don't know. They may tell us. Me Elizabeth Turei. Na Professor Gesharu tondwe ko mumuhe wa MKU. Na Pastor Irene. Mumuhe wine. Now I don't know why. Come to US. Yes. If you go to US in your bedroom, ogo kora panty, okore sanitary towel, okore bra na tauro ithato, dawa ya mageko na mukinyi. Nimakomoe kido ngiriganirwo. They cover your interior ministry. Your interior ministry. Akoi mundu meri tabisho muthego kora boxer ta ithato. Jamari kama size make. Agushire kinya maroraga na maitho makamenya maringa make ona XXL. Ndona gucia thini ni andu metuaga gutirire ya kuigana mundu. Urona mundu uregerio na guku matuka-ini ici ngi ciothe ciona teo eke cicio. Cia thini tigira gimamenyaga na maitho ona mundu ekogwo o haigiri. Wainya. Ndimo andu angi ni magorokia tu ati size. That's what they do for you. You go to America meko kuigira indo icio. Hygiene. In case you are getting kidu, you get your panties, you get your sanitary towel, you get your toothbrush, toothpaste. You get your toothpaste. Aromene ugokora tunyamu to vest. Naguo guku Kenya. Kenya ni ugokora muratina. Bote jogu. Na mohiki. Roko pethagira ni mohiki. Kana motorume. Ona tika kugwethera wenyewe akoko imuhiki wenyewe nio memutuika mukuhikia neo gift wenyewe neo gift umau utorore gasi ore ngurwe ndore kindu kingi ngurwe tu ucoka wega ngurwe yo ndingiurira ruma tukaumirira ku Kenya niwe weruta oko ni muiritu cerete nie ni kiheo gya Nde gift na Moratina.
na mburi itacinĩtwo wega manyama na mutura utatũndĩrĩtwo wega. Yes. Akorwo mutumia woka nake nĩ akũgiftwo. That's a culture. Tutũngĩka. No, na mũthenya wa gũthiĩ tũtiumagaragia mũndũ tũtigagũre kĩndũ. We ũra werũgi. Aya kamathire. Na tĩrĩ kũmaka Ngai. Nĩ ndĩcirwo gũkũ. Ndũkamũgũrĩrwo na gĩkoi. Ngai, I thought you're still here. Ukamugura masairesa. Igira biashara. Mbona kwĩrĩria ũthina thimũ ndĩoyagwo. That is Kenya for you. Yes. Now, as we conclude our topic today, yes, understand time is very essential. Yes. Ati nyamũ icio cia rĩera-inĩ nĩ ciũĩ when to go and when to come back. Yes. We must know when to say yes and when to say no. When to supply. Yes. And when to demand. When it's short, don't make it long. Don't make it long. Yeah. When it's long, don't make it short. Yes. Reke kĩgu kĩrong gĩthie. Na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mokaga me mathaka but they are short. Kwĩgu ngĩko mĩenda ũmĩkĩre maita merĩ tu. Ĩtarũke. Ĩtarũrwo nĩ ngari ũkiuma. Oh yes. Ũguo tu. Kwa mũndũ mũngĩendana nake we ndũiguage nginya nĩ ũgũkua. Nĩ ũkũgũrũka. Ũrahĩnjwo mũthenya. Ona ngĩkũhũrĩra thimũ no wĩgaragarie ũguo nginya ũrĩkinya. Ũguo ũkĩikagia na mĩthia ya nyondo ũkĩhũrithia. Ta kinyoni kĩrĩa makĩkĩrĩa gĩtagwo dolphin. Dolphin. Wĩhũrithanagia kĩrĩa kĩhũrithanagia. Nĩ wendo. Maguta ngari full tank. Ũthi kwa mwendwa. Na ndĩrakũrĩa nĩ maũndũ mangĩ makorwo mahana madness. Wĩrorage ũkĩhĩtũka Misiri. Ũrorete mũhaka wa Tanzania. Namanga. Namanga. Wendo. Ini ucoke ningĩ wakinya ũkore maũndũ marĩa ũkwĩrĩgĩrĩire timo. Ũkore maũndũ macio timo. The best thing. Yes. Even in business, even in real life. Career. Thĩinĩ wa career. Magesha maiyũire all corners. Yes. Tiri kũndũ gũtarĩ magesha. Tondũ kwĩ mũndũ wagĩthomire kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Rĩu gĩkĩmũfeel. Kwĩ mũndũ erirĩirie mawĩra makara agĩkĩra ũndũ ũtarĩ wake. Makĩmũharagania. Kwĩ mũndũ erire kũhunjia na ti mũhunjia. Hĩndĩ ndathĩte kanitha ngĩmaka mũno to mũhunjia gwakinya hĩndĩ ya kũhotha arũgamire hau metha-inĩ akiuga gũtirahũthĩrwo kĩondo. Gũtirĩ kĩondo. Ndauga nĩ haha igũrũ. Akĩrũgama ũguo arorete igĩrĩra haha. We 50 nĩ hau. Oya 50 ciaku cokia mondo. Cokia mondo. We kũnjũra magana merĩ ndũngĩkũnja tarĩ makĩtambarũkia maikari matambarũku. Tambarũkia. Nĩ mauti meru. Cokia meru hore. Ndonaga ta gũtũhũra. Ngĩrona mũndũ ũcio kũrwo mũjeci. Agĩrĩirwo gũkorwo mũjeci. Yes. Ngĩthiĩ the wrong career. Kwĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ikanga. Agithie tuka mũthigari. Kwa mũndũ ũkora atĩ nĩ ndagĩtarĩ nama ndagĩkorwo mũthigari agĩrĩirwo nginya gũkorwo mũthigari wa kanjũ. No rĩu aingĩrire ũndagĩtarĩ. No andũ aroroga. Egũkũharaci nginya gĩgũtheca cindano akũrumania atĩ guoko wega. Kwa njoro ũthiĩ atĩ nĩ mwana wĩnake. Ahinyira nĩ tarenda kũruta. Nĩ ta ndutu. Nĩkĩ ũregambithia na kũu mũthigari mũke kamba nĩ koragwo hondo. Garũrũke. Ahinyĩte ũguo. Na akĩaragĩrio kĩ hau. Arata ũcio ũngĩ. Wini. Toka igwere rĩrĩa. Tarĩ rĩikũrũku. Agĩkaithia hata thikũ ikuhĩrĩirie. Erĩtwo due date nĩ tarora. Date nĩ rĩ. Kuga akĩnena hata kwĩ mweri. Gwe aranyingira. Ndoĩ kaya mweri mũgima rĩu. Mũndũ ũcio ndagĩkorwo ndagĩtarĩ. Borithi cia kanjũ. Agĩrwo kũrwe wa kanjũ akuenia na mĩarĩro. Gũgũtheca cindano tu. Aragũskia na cindano anyitĩte ũũ. Ta ndagĩka 20. Ũguo na korokia thuru arĩo. Coke. Nacoke manjie kwaria na ũyũ. Nĩronire maniu. Nĩarekire. Ndũthece thiĩ. Guoya ũyũ wothe ũnjikĩrire 20 minutes. Ũkĩnyuithia cindano na mũndũ ũrĩa nĩikũrũkirie nguo. Ndethiranĩrie. Nĩ maniu rekire Tottenham. Kengũhĩre. Na niĩ nginya tindĩtwo ciaku mararia. Nacoke gwa wĩna dextrose 1.5 nginya ndekũririkanaga nĩ kwagĩrĩirwo kwamba gũthuka ndeno. Ndiganĩirwo agĩgacoka ningĩ tukanie nĩgetha kĩre thurwa athukathuke thurwa rĩrĩ o maru. Ũcio nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo kũu ũcio. Agĩrĩirwo gũkorwo mũthigari wa njera. Ekĩraga na bungo kũu. Ĩni na moko njara moru. Nĩgetha amaharasi piũ marĩhe ũru wao. Wĩra ũrĩ okay.
Na nĩ gwĩta maita maraicembe. Kama kodonyo mũnini atia. Mwaninireria aje kũrĩma magũrũ. Ndũkĩhande. Nĩkĩ arakũria? Uthire kũheo kana nĩ gaku na mũthuri waku ena ũru mũingĩ nako. Ũru. Kliniki athiĩ kũrora mwana we. Mwana wĩndĩ arĩra gramu 900. Ana unagũthĩtie. Ndũkekũhera irio. Next time gramu ciakwa cikorokete nĩtanendaga kĩno rĩarĩ. Fujo. Tarĩ kĩndũ augĩte arĩithĩrio kĩno rĩarĩ thigũkũ. Handũ ha gũtare mwana ũyũ rĩ ndararĩa wega igongerera maĩro kĩna nĩ irumitheri. Mũciaraga ciana mũtekũhota kũrera ciake. Na nĩwe wiki na rauga mũciaraga ta mũrĩa ingĩ. Na nĩwe wiki. Agotua ta ngoma iria ciarĩte Jesu nĩ nyingĩ atĩ nĩ region. Oh my. Time can misposition you. Yes. Norore harĩ ũrĩ. Akwa we mispositioned. Time ĩtanathiĩ mũno cenjia. Itira hau. Tũgĩcoka, tũgĩceka, tũkĩhinga nĩgetha tũthiĩ nginya kiugo. Classifieds. Wow. His Grace Bishop Michael Waderi nĩ arakũnyita ũgeni Friday ĩno yũkĩte mweri 29 November thĩinĩ wa kesha ya prayers and fasting nĩ ũndũ wa family citũ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ mũthenya wa kwĩhinga na kũhoya tũkĩmomora na gũkonya mĩthingi yothe mĩũru thĩinĩ wa family. Ũkana family yaku wĩhingĩte we ũkoretwo ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa mĩario yaririo mũgarũ nawe kana kĩrumi na Ngai nĩ agakũgarũrĩra mũtũrĩre. Ezra 8 mũhari wa 23. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩima kũrĩ irio na tũkĩhoya Mwathani atũteithie nake agĩtũcokeria mahoya maitũ. Nĩ thĩinĩ wa kesha Friday ĩno yũkĩte tarĩki 29 November kwanjĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo Sunday tarĩki 1 December tũinĩkĩrĩrie na gĩthomo kĩnene na mahoya kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Classified. Wow. Tuthiĩte wega na nĩ kũhinga tũrahinga twĩna ndagĩka igĩrĩ cia gũkorwo tũgĩtiriha nĩgetha tũtigĩre Sweet Master kwĩgangara. Ona maroiga nĩ ma Sweet Master. No tukĩrĩo hau arĩmi mbura nene ĩ hakuhĩ na Tupande by 1 Acre Fund nĩ marakũhe ngombo cia gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhingia mabataro maku ma ũrĩmi ta kũgũra mbegũ, fertilizer na indo cia ũrĩmi, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarithia ũrĩmi na mbere ũtegũtindĩkwo kĩmũhuko. Oho ririkana atĩ wĩyandĩkithia wa Tupande by 1 Acre Fund nĩ ũrahe ũgitĩri wa mĩmera yaku, gũtigĩrĩra atĩ ndũrathiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na ũgarũrũku wa rĩera. Na kũrĩ arĩmi ao ehokeku, Tupande nĩ maroiga nĩ ngatho nyingĩ kwa ũnyitanĩri wanyu mwaka-inĩ wa 2024 na magakũririkania kũrĩha ngombo yaku kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũhote kuongererwo mũigana wa ngombo ũngĩheo. Kwĩyandĩkithia na ũhoro makĩria cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre 0800 723 355. Right. Time. Yes. 2 minutes to go. Watch time. Thank you. 2 minutes time. to go. You are very good, Rev. Yes. That's Sweet Master. How no one ni kifaa tuongererwo igire. Iria iteirwo. Iria cikorete. Sorry. Yeah, online. Yeah. Okay. Yes. Time. My note yako here. I talk parting shot. Yeah, your parting message. Watch your time. Watch your time. If you are getting into a relationship, take your time. Yes. Understand the word? Take your time. Getting into business, take your time. Getting into a profession, take your time. Take. No, how not take. Take. When you are in it, yes. Watch. Kogo menya hado rasha generation you go take and watch. Yes. Take your time. Watch. Wari kia kuigira, what take time uigire. I mean this business. Watch. Nigetha riri ndugathira mbere guita nyanya o kuria guguititwo ingi wecia kurare na igana na kwe mundu guitite na 50. What are you coming to do? Ni suicidal. Odoge wa mwisho ni uyu kikindu gitagwo success. Yes. There is no success without a successor. No success without a successor. Kogu andu aria othe matonyetie ndo bitterness ini nginya mundu kakinya ati no tuike muhikito cwa tikavoka gane kavoka yendie kuri arume nigetha uturie mundurume wa gwikira uru koguo arumi othe mekuonana ruo hariwe murimu wina guo no kunda thiururukiria andu usabase urage andu utike andu magikwe tondu aruro ina ruo ri you must learn to deal with the problem as it comes. Yes. Iyo nä tå korwo internal battles. Yes. That one å me highlight nä å kanjåria å ngä kora hau å ngä ka atä na nä ngå ria Ngai na andå ta Dr. Paulo a Dr. Gacunjĩ andå ingä hoyaga kä na kå rä ao kaingä må no Dr. Paulo kå rä a Minnesota nä andeithagia må no na kä rä ra kä ingä I consult wide Dr. Sharago Dr. Kifisho ntåranagia tå ngä ka atä a å ndå å cio ngå wa må thia biå rä
don't fear anything. Yes, tiga gwitigira. Ndugetigire tondu ngigena guya muingi ndugakenjio ndu. Kiri ungikajia na kuguru kumwe utanaikia guku kungiri no korwo wacokia. Baby steps. Baby step. Utanaikia guku kungi no korwo wona ucomore kuria. Ndugetigire ndakurire muruithia ti muru. No mutinde nake ona murare nake agikonda na kahiu. Thina wa muruithia no ena ke. No ena kahiu. Ena kahiu no ari kondu. Undu ucio ngwa mwisho interview your circles. Yes. Rora andu aria mukoragwo nao. Nia. What do they do to you? Do they parasite you? Yes. Do they consume you? Do they drain you? Are you mutual? Are you mutual? Are you competitive? Are you adding value or are they adding you price? Yes. Ni value makuhea kana mathogora tu. Urihaga. Mahea. Ni mahea. Are they competing with you unfairly? Your circles, can they keep your secrets? Can they be there for you? Can they protect you? Can they protect you? Interview those circles. Yes. Number 2, omenye what time do you give them? Yes. Andu aria muthakaga tumithako nao mugakena ta kimugomo guo mukanyihia muthenya, you really need them. Yes. But control their time. Yes. Andu aria mahuthiraga mahinda maku oru, avoid them. Andu aria mahuthagira mahinda maku gugutongia, add the time. Invest in them. Add time. Add time on them. Aria makungagirira ugena knowledge, add them time. Jikare nao. Aria muthaga nao mukare na mukanyua, control their time. Aria makuhuthagira, avoid them, keep off them. Mau no maundu matatu. Yes. Yeah. Umuthi ungitwo ni mundu roya value thiini waku kinya mbere agukorage. No anyita itaru ungiheo appointment ya State House. Yes. Kana rigi jia kwire uthie agora koria inya kinya igiri. Yes. Agikoni andu a useless andu gukwese kinya rucio kanoke nigetha nokore mari ari riu matikahuthire bia cia kwingi. Oh yes. No anyita that is my parting shot. Yes. Uria ungenda kuga ni uyu thina ukoragwo hakiri-ini ndukoragwo mihuko. Wow. Once you start utilizing your time, yes, understanding these relationships, ni ukumenya kaundu mamothe ndakwira friendship, relationship, time, demand and supply. Na tutinatonya na kou ni tugatonya Tuesday. Nejo ni twathoma muno na ni ngwiciria today ciugo ciakwa iria riu cietagwo parting shot iria wenda tuhunjie ngwari horo wa nyoka bisho muria tuhoere nyoka Biblia ugaga giai na ugi ta nyamu ya thi mwage uru ta ndutura. I can understand why Jesus get describe ugi na nyamu ya thi for several points. Nyoka ndiaragia ndire ye introduce ati ni nyoka ne tumiui na ne jitigire muno nyoka ni tumaga mundu othe aguoyohe no ri ungimiona ni oraga. Number 2 ni rekagia matumbi itumbi ria nyoka ngeria ni ugukua ungitherukia ni ugukua ungikaranga no ugukua ugu itumbi ri ritibataraga security tondu ni rio yo ni ria nyoka kumenyeka ni ria uti ni ria nyoka weta wimenye wi wao na wi waki that one will cover you. Wow. That value will give you a space. Amen. In the society. Demenye itumbi ria nyoka ritibataraga kugitirwo na introduction na advert rio rienyewe ni rikavite. 4 nyoka ni ukwika ati kweli ni yakura after depression, after abuse, after kuhudhirwa uru, after kuhenio, after kuyo, after ya ni thie keyunrania igacoka imuyuthi agency ugu ne gikoroni ya kukombete thiri mwamuna na ndukamemenya totio maundu macio ri marotwika igai rianyu ero redi na thikiriria umuthi. God bless you. Tunawapenda. Bishop Mutheyomba. Amen. Thank you. Rekei tuhoe. Wow. Twacokia ngatho mwathani tondu no tuhete ugi na umenyo. Amen. Niguo tugie na utheri wa kuhota gukinyukia kuria turathie muhuro wa riwa kuria kuhire nduma. Niguo Ngai. Athikiririo the a gibindi kia mageca ke ugi ucio umathererukire rito rĩa Yesu Kristo mwathani tu niguo twahoya na twetekia. Amen. God bless you so much. See you tomorrow. God bless you. Na ndagĩka ithano